Ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri ya maũndũ mothe we wĩ Ngai. Nĩguo Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, ona rĩrĩa tũracakaya, ona rĩrĩa twĩna ndwari, ona rĩrĩa kũngĩkorwo na mathĩna, we wĩ Ngai. Ngoro yakwa nĩ iyũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we nĩwe mũndũĩrĩri Jehova Ngai. Ngoro yakwa nĩ ĩkenete kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we nĩwe mũhotanĩri. Nĩ ngenete kĩroko kĩa ũmũthĩ, ngoro yakwa ndĩrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we Jehova Ngai nĩwe. Na rĩu Ngai, ndahoya mũgambo ũyũ wothe kũrĩa guothe ũgũkinya, kĩo tuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Ngai, nĩ tũkwendete Mwathani, tũkwendete Jehova. Have your way, Lord. Ũcio ũratũthikĩrĩria, Mwathani, e mũrwaru, Jehova Ngai, tambũrũkia guoko gwaku, ũromũririkana. Ũcio ũratũthikĩrĩria kinyĩte mũthia wake, akaigua nginya tangĩruta muoyo, we Ngai nowe ũngĩhota kũmũhe mwĩhoko, nowe Ngai ũngĩhota kũmũmĩrĩria. Jehova Ngai, ndũngĩringithanio na mũndũ onao, ndũkaringithanio. Jehova Ngai, ũgũtũra wĩ Ngai, ũgũtũra wĩ mwĩhokeku. Oh, we just bless your name, oh God. Fananishwi na kitu kingine. Oh, hallelujah. Wewe ni Mungu, Oh, hallelujah. tuliza mawimbi. Oh, yes, Jesus. Fananishwi na kitu kingine. Nĩ ũhorageria makũmbĩ mothe. Jehova Ngai, horeria makũmbĩ mothe marĩa mangĩkorwo makĩgia andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, makũmbĩ marĩa mangĩkorwo makĩhuhũkania thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, Jehova, kĩroko kĩa ũmũthĩ akũhoya Ngai ũtuĩke wa kũhoreria makũmbĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ twaũrathima kona ciothe cia bũrũri ũyũ, ona Kenya othe arĩa maikaraga nja wa bũrũri twamahoera, Mwathani, onao tuohithanie hamwe na wendo waku, Mwathani Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ ngoro ya mũndũ o mũndũ. Jehova, nĩ ndakũhoya ũtũcerere, ambĩrĩria na niĩ, Mwathani, no ũcio ũrathikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, ũrotuĩka gũtũkinyanĩria na hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima kambuni ya Media Max na Kameme nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũrutage ithenya rĩrĩ. Mwathani, tũkwambararagie, tũkũgocagĩra, tũgũkumagie. Mwathani, ũrotuĩka wa kũmĩrathima. Nake mũthikĩrĩria wakwa, ndaria kĩrathimo kĩa mwanya. Jehova, hinya waku Ngai ũrotuĩka wa kuonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, merirĩria ma ngoro yake, Mwathani, ũrocemania namo mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ihoya rĩothe, Jehova Ngai, mũthikĩrĩria wakwa, Jehova, mbararĩtie mbere yaku, ona ũcio ũranjĩndorera kũrĩa Facebook, nĩ ndahoya, Mwathani, ũcemanie na mabataro make. Ũrotũma, Mwathani, tũriganĩrwo nĩ marĩa tũgereire maritũ, ũrotũgiria maithori mũthenya wa ũmũthĩ. Tũroingĩra thĩinĩ wa destiny itũ. Jehova Ngai, we Ngai ndũngĩhananio na mũndũ onao. Rĩu Ngai, tweneana moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ na mbere, tũtungatĩre no twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen. Wanadamu hawezi kuponya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Haufananishwi na kitu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe Na kitu. haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. A very good morning. Kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. This is the day that the Lord has made, that we may be glad and rejoice in it. Kabisa haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yote, mfalme wa wafalme. Hakuna mwingine kama wewe mbinguni na duniani na chini ya ardhi. Tunasema wewe ni mtakatifu. Nũngĩ ũngĩhana Ngai witũ, Ngai wa magegania. Mwinulie Bwana mikono. Ngai witũ nĩ Ngai wa tha nyingĩ mũno na tha ciake nĩ njerũ o rũcinĩ, nĩkĩo twarahũkĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũmwambararie na tũmũkumie. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra yaku endete mũno ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 11 Januari 2022, kĩrĩ mũthenya wa Tuesday kana kerĩ, na ndiũĩ mwaka rĩu hau tũkinyĩte mũratwarana atĩa, mũkinyanĩtie ha? No nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere agĩkũgegagia day after day, nĩ tondũ araugire atĩ nĩ areka ũndũ mwerũ. Tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mana hau kabere, tũriganĩrwo nĩ maũndũ ma tene, tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mathiru, twambĩrĩrie kuona maũndũ marĩa Ngai areka na maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũriganĩrwo nĩ mũrango ũrĩa ũhingĩkĩte, twambĩrĩrie gũcũthĩrĩria mũrango ũrĩa mũhingũku mbere itũ. Rwĩmbo rwega mũno rwa Boaz Duncan, haufananishwi. Na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩ warahũkĩte na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nĩ njũĩ kwĩna njeci nene mũno yũkĩrĩte nĩgetha tũthathaiye Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ, na torĩa nyoki nyoni ciũkĩraga rũcinĩ tene ikambĩrĩria kũinĩra Ngai na kũmũgoca, ithuĩ nĩ ithuĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkoma tũgonderere. Tũtigwĩtĩkĩra gũkoma, nĩ tondũ twakoma caitani ethaga kanya kau nĩgetha akahanda thawani. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makoma, caitani okaga ũtukũ akahanda thawani gatagatĩ-inĩ ka ngano, na ithuĩ nĩ twarega gũkoma. Tũraugire mwaka ũyũ wothe kwambĩrĩria ira tũrĩthiaga tũkĩhoyagĩra bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ twĩna ithurano ci mbere itũ, na nĩ ithuĩ tũkũrũgama thĩinĩ wa ithenya. Ngai kũgethia na njĩra ya mwanya mũno. Good morning, nĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na tũgũtindĩkana nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thinacara cia rũcinĩ. Na kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ Ngai witũ na Ngai ũrĩa hoyaga nĩ egũgũtungatĩra. Ngai nĩ egũkwarĩria na njĩra ya mwana ya mwanya, na Ngai witũ nĩ egũgũtungatĩra, nĩ egũkũhe wĩira mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ ekire na Ngai witũ no areka, ndarĩ aratiga gwĩka maũndũ manene. Ngai witũ ndarĩ aratiga kũringa ciama. Ngai witũ ndarĩ aratiga kũhonania. Ngai witũ ndarĩ aratiga gũtongania. Ngai witũ ndarĩ aratiga kwambararania. Ngai ndarĩ aratiga kũhũthĩra andũ ta anabii a tene, na koguo nĩ wega gũkorwo na mwĩhoko, tũmenye atĩ Ngai witũ ndacenjagia. He's the same same God ũrĩa warĩ na Elijah, ũrĩa warĩ na Elisha, ũrĩa warĩ na Jakubu, ũrĩa watũmire nginya mahiũ ma mũndũ gwĩtwo Jakubu rĩrĩa kwĩũraga kwa Labani maciarane. Ũcio nowe ũgũtũma ũtonga waku ũciarane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ no ũkorwo ũrathikĩrĩria wĩ gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru, no gũkorwo mũthiĩte thabarĩ, mwathiĩ kũhurũkia endwa anyu kana mwendwa wanyu, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ Ngai, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ Ngai, ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona maũndũ mangĩcenjia. Ona rĩrĩa ithuĩ twacenjia na twatiga gũtuĩka ehokeku, Ngai witũ atũrage mwĩhokeku. Faraja iko nyumbani kwako siku ya unafanya Yotoria makota utaikuta amani nyumbani. Kabisa, gacokia ngatho mũno. 20014 nĩyo namba ya SMS. Aranĩria naniĩ na kũrĩa Facebook, PK Karitei Original na Kameme FM Official. Ngona kũrĩa andũ mokĩrire rũcinĩ tene ta mũthuri wĩtagwo Timothy, ĩĩ, etagwo Timothy Thiong'o kuma kũrĩa mwena wa Olkalao, ĩĩ, kũndũ gwĩtagwo Munyeki. Thank you so much, sir, nĩ ũndũ wa gwĩkĩra rũcinĩ tene. Hĩndĩ ndona athuri magĩũkĩra kũgoca Ngai na gũthathaiya Mwathani, oh, I feel so humbled. Mambo ambayo Unafanya mambo ambayo mwanadamu unataka kujenga lakini My great brothers kuma kũrĩa Nyumbani Concepts, mũndũ ũgwĩtwo Mr Nderito chairman mena mũndũ ũgwĩtwo Joe, a very good morning. Ĩĩ, niĩ ndĩramũhoera irathimo cia Ngai. Ngai arogĩa mbere yanyu, aromũhotanĩra mbara ciothe na magerio, aromũtoranĩria. Ona wonjoria-inĩ wanyu na wenderia-inĩ wanyu wa mĩgũnda na nyũmba, Ngai aromũhe customers. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa mwanya mũno nĩ tondũ Ngai nĩ egũthiĩ kũhingũra mĩrango mĩerũ. Thank you so much Mr. Nderitu na Mr. Joe wa Nyumbani Concepts. Wewe uliyenisa My sister Lydia wa Comply kuma kũrĩa mzee wa nyama mwena wa Nakuru. A very good morning my sister. Ninakuona Bwana, haufananishwi na kitu kingine. Kabisa haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu wa miungu yote, mfalme wa wafalme. Uguo niguo turauga guku niguo kamembe kau ka mũingĩ, thaa ikũmi na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inyanya. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na ciama we wĩkaga. Wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe. Mũndokerie mĩhũmũ mĩerũ kĩroko, mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru. Mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru, wĩ makĩria ũrĩa ndanatarĩrio. Mũndokerie mĩhũmũ mĩerũ, mũrĩithi wĩ makĩria ũrĩa ndanatarĩrio. Mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na ciama we wĩkaga. Wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe. We mũtana mawĩko-inĩ maku, methugunda maku matũraga me marũmu. Mũtana wakuo nginyagĩria njiarwa ciothe, ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai. Ĩwe mũtana mawĩko-inĩ maku, methugunda maku matũraga me marũmu. Mũtana wakuo nginyagĩria njiarwa ciothe, ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai. Nĩtwoiga Mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na ciama we wĩkaga. Wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Maithia hinya ciugo cianagwetwo igũrũ rĩakwa nĩ irumi. rumwo Muhonia wa nguraro ciakwa Mũriri wa muoyo ũyũ baba Mwagithia hinya ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa irumithana rumwo muohi muhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ wakwa ye nĩwe Ngai Igũrũ wa mothe Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana Wonene na ciama we wĩkaga Wĩ mothe Wĩ mothe Igũrũ wa mothe igũrũ Ngai Mothe Igũrũ wa mothe Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana nyingĩ mũno Wonene na ciama we wĩkaga Wĩ mothe Wĩ mothe Igũrũ wa mothe Kabisa wĩ Ngai igũrũ rĩa mothe rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ gwĩtwo Paul Waiganjo mena my sister Virginia Sadala rũgĩtũkinyirie wega thaa ikũmi nĩgetha tũmũgoce rĩu ũndũ ũmwe ũrangenia mũno nambĩrĩirie na kuga ũndũ ũmwe ngiuga kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa woheirwo mahĩtia make. Blessed is the man whose sins or whose transgressions are forgiven. Daudi arĩ mũndũ mũtongu mũno, Daudi arĩ indo nyingĩ mũno, Daudi arĩ na atumia, Daudi arĩ na igweta, okorwo nĩ igweta twaragia ũhoro warĩo, Daudi arĩ narĩo. Okorwo nĩ ũnene no na authority na hinya na power, Daudi arĩ nacio. No ndambĩrĩirie kuga atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna indo kana kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ kana kũrathimwo nĩ mũndũ wĩna igweta, no arauga kũndũ kũrathimwo, blessed nĩ mũndũ ũrĩa mehia make nĩ arekeirwo. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ okorwo kwĩna ũndũ wagĩrĩirwo ũthiĩ wĩrũgamĩtie na wĩhandĩte wega nĩ kũmenya atĩ mehia maku nĩ ũrekeirwo nĩ mwathani, na thakame ya Jesu nĩyo yokire na ĩgĩtũtheria na ĩgĩtũtua tũhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you so very much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya kwĩgagũra kĩroho. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ njũĩ kwĩna maũndũ mega na maingĩ arathiĩ gwĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na ndungata ya Ngai nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio na mũthenya wa ira nĩ aratũrathimire mũno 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 na njĩra ya magegania mũno, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ eha nĩgetha athiĩ na mbere harĩa arakinyirie, na nĩ ndĩrakĩona e sawa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Amen. It is a sacrifice also. Nĩguo. Ĩĩ, gũtiga mĩrĩngĩti thaa 9 hau ũguo thaa 10 nĩgetha ngorwo mĩtambo-inĩ. Nĩ nguga ti ũndũ mũhũthũ. Nĩguo. No nĩ wĩra wĩna irĩhi. Nĩguo. Nĩ tondũ ũndũ wothe tũreka na tũkerutĩra na all the sacrifice we are making nĩ tondũ wa ũtugi na riri wa rĩtwa rĩa Jehova. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Ĩĩ. Ndakena mũno. Amen. God bless you. Hallelujah. Ona nĩ kũnjĩta mĩtambo-inĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha tũke tũcie kiugo kĩa Ngai. Amen. Amen. Niĩ ona twatigana ndĩreciragia cabi ici nĩ ciaku. Ndacoka ndĩramenya ti ciaku. Ndĩreciria nĩ wariganĩrwo. Aca. Rĩu ngwĩciria mũndũ agĩtigire cabi gũkũ na cigũgũ gwa kameme. Wow. Rĩu angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrakĩmenya he mũndũ ũraigua nĩ arateire cabi. Ndikĩũĩ aragĩthire nakĩ tondũ ndiũĩ kana ngari ĩkĩrĩ o haha Nĩ thĩ. cia ngari ici. Ici nĩ cia ngari. Nĩ cia ngari. Ti cia nduthi. Rĩu nĩ cabi cia ngari ya Toyota koguo angĩkorwo nĩ ciaku no ũkĩoe. Yes, geithie tũmũthikĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Amen. Mũthikĩrĩria wakwa nĩndakũgeithia ngwĩre mwathani agocwo. Good morning. Nĩ njũĩ onawe nĩ ũracitira gũgũkĩra but nĩ ndakũhoya ũhe tu matũ. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ma nĩguo. Marĩtwa makwa nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa ha DO. Hau nĩho kanitha ũrĩ. Na ngwĩre ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ndokĩra ndĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai ena ũndũ arenda kwaranĩria nawe, na nĩgetha ngoro yaku ĩhone na ngoro yaku ĩhote gũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta mũthenya wa ira ndĩraugire mwaka nĩ mwerũ, ũguo maũndũ nĩ merũ, matirĩ marakũra. Maũndũ matirĩ marakũra. Ĩĩ, maũndũ no merũ. Tũtarĩ tũraugĩra mbaĩ January. January ĩtarĩ ĩrathira rĩ. Yes, maũndũ no merũ. Na maugaga January ĩkorwo na thikũ 60 rĩ. Koguo- Ĩkoragwo ĩtaragwo mũthenya na ũtukũ. January ĩtaragwo day and night. Ta njera. Rĩu no tũgakĩgoca Ngai. Yes. Tondũ Ngai nda Ngai ndaticagwo nĩ karenda. Nĩguo. Aca we nĩ Ngai ũrĩa Ngai. wombire Dithemba rĩ, Yes, yes. nowe wombire January. Ĩni. Ũrĩa wombire mweri wa ĩtandatũ rĩ, nowe wombire January. Nĩguo. Ũguo mweri ũyũ nĩ mũrathime. Very true. Ĩ, na nona ta rĩu kwĩna andũ marauga January nĩ mũraihu. Na makana hena mũndũ rĩu ũrauga kaba January citũre icokeragwo. Ĩĩ tondũ January Tondũ nĩguo nĩyo. maũndũ make magĩraga. Nĩguo. Mahenagia hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ January. Ĩĩ no kũrĩ mũndũ ũrakenera January. Very true. Yeah. Na nĩ ũru rĩmwe ũndũ ũyũ caitani nĩ atũhenagia. Caitani okorwo kũrĩ ũndũ mũtũragia nĩ gũtũhenia. Ĩĩ mahena Na ithuĩ kũmakia andũ. tũgetĩkia. Agokaga kũnyita agakũigĩrĩra bunduki mũtwe. Yes. Na kumbe ndĩrĩ bũrũbũrũ. Agagĩkwenderia guoya. No ya gũkũmakia. Agakwĩra ĩtigano wĩka ũũ. Rĩu twagĩrĩirwo tũmenye nũ twĩtĩte. Nũ twĩtĩkĩtie. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ kiugo kĩau tũkũrũmĩrĩra. Very true. Yes. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kuma January Yes. nginya Dithemba. Yes. Ngai ndanyihanyihagĩrwo atĩ tondũ Aca. kwĩna riũa. Atĩ tondũ rĩu nĩ January. Atĩ Ngai rĩu onake nĩ agũithĩtie maũndũ ma Ĩĩ. economy. Hakuna. Atĩ rĩu nginya ũkĩhoya Ngai nĩ ũramũiguĩra tha ũkamwĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ kũmũ no nyende mirioni no rĩu Ngai tondũ nĩ njũĩ ũrĩa gũikaire rĩ ngũthemerĩ. Ĩĩ nĩ ngũcokia ngatho. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kwa Ngai wega wakuo. Yes. Economy ĩraranio wega. Ĩni. Kũu gũtirĩ na riũa rĩa January. Gũtirĩ atĩ andũ nĩ maracokia ciana thukuru Gũtirĩ. anga nĩ mareka atĩa. Ĩĩ. Njĩrĩga gũkuo nĩ Uber. Akĩnjĩra atĩrĩ ndereba. Akĩnjĩra ũhoro thukuru nĩ iratũgia mũno. Ngĩmũria habari ya leo. Januari na kupelekaje? Akĩnjĩra ni mzuri. Lakini hizi shule zinatuletea shida. Ĩĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra tamu ine. Ĩĩ. Na hawa watu hawapunguzi bei. Ĩĩ. Hawa watu hawapunguzi bei. Ndagũthaitha. Rĩu ndĩrakĩmwĩra wĩhoke Ngai. Nĩguo. Na wone Ngai agĩgũprovidĩra. Yes. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Na ũmenye Ngai nĩ Ngai rĩu we ũramakio kwĩ mũndũ ũramakio nĩ twana twake twĩrĩ thukuru no kwĩna mũndũ ũngĩ ũrathomithia arathimĩtwo nginya arathomithia ingĩ. Ĩĩ. Wega biũ. Akarĩkia ciake. Agathiĩ cia ingĩ nginya citarĩ na aciari. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ. Niĩ ciakwa nĩ nyingĩ. Yes. Niĩ ndĩ wa ciakwa na ndĩ wa cia Ngai. Ĩni. Rĩu cia Ngai ta 19 cia high school. Ĩĩ. Na no irathoma. Ciĩ thukuru. Na we uge January atĩ nĩ kũmũ. Ĩĩ. Na ciana icio itingĩcokera. Ĩĩ. Icio ciĩ thukuru. Kwanja ndĩraigua atĩ ũrĩa wĩ form 1 thaa ici. Ĩĩ. Mwaka ũyũ ũgĩthira agakorwo form 3. Ĩĩ. Aija. Ũrĩa waigua By the way. mathabu mau January ihinda ta rĩrĩ Ĩĩ. agakorwo form 3. Ona gakwa rĩu rabidi twarie tũririkananie wiki wĩ class wĩ grade ki atĩ rĩu ũgathiĩ grade rĩu niĩ kĩrĩa kĩramakirie nĩ kairĩtu gakwa getagwo Sharon kanjĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ karenda ndĩkagũrĩre thimũ. Karauma rĩu class 6 7 gathiĩ 8. Ndĩrakera atĩrĩrĩ ngakũgũrĩra thimũ ũgĩthiĩ 80. Akatara njĩra nĩ sawa. Rĩu ndĩracokire kũmenya arathiĩ 80 March. Nĩguo mararũga kĩrathi Koguo rĩu between now and March. Ngorwo ndĩbangĩte. Ũgũrĩte thimũ njega. Gĩthomo gĩkĩ nĩ rĩmwe nginya rĩmwe nĩ gĩatũtukanirie no igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ Ngai no Ngai Ngai matu-inĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku Na nĩ egũ-provide. na Ngai nĩ egũ-provide. Ehe. Na ona ũcio ũratũthikĩrĩria araigua ahinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ nginya mwana nĩ araingatirwo. Ona angĩ mati maraingĩria. Ona angĩ matirĩ marathiĩ nginya cukuru. Ĩĩ nĩ ũndũ wa mathĩna. Ĩĩ. Rĩu rĩ tuoka gũkwĩrĩra Ngai ũrutaga andũ mathĩna-inĩ. Nĩguo. Tondũ ona ithuĩ twanamagerera na Of agatũruta. course, of course. Na ona kũrĩ o mangĩ tũragerera no no aratũruta. Ta reke ngwĩre Karĩtĩ, Yes. ta ya Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũgerio gwĩciria atĩ we nowe ũragerera. Ĩma nĩguo. Ĩĩ, atĩ ũkona mathĩna maingĩhire ũgeciria nowe ũragerera. Ĩĩ. Ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria mountain top. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mountain top experience. Gũtirĩ. Na valley experience. Rĩu ũmũthĩ nĩguo wĩ valley experience. Yes. Ĩra Ngai rĩu akũrute valley. Agũtware harĩa kĩrĩma igũ. One. Kĩrĩma igũrũ. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ season ciake. Gũtirĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ wĩtagwo Koheletho andĩkire seasons. Koheletho 3 kĩandĩka atĩ season, ihinda Ũndũ na na ihinda rĩaguo. majira. Yes. Ĩĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkena na ya kũrĩra, ya gũthĩna na ya gũtonga, ya gũthiĩ thĩ na ya kwambarario, Ma nĩguo. ya kũrwara, ya kũhona. Gũtirĩ season ĩno nona season icio ciothe, gũtirĩ season ĩtakoraga mũndũ. Gũtirĩ. No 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 ũngĩkorwo wĩ mũtongu atĩ tũkorwo nĩwe tũrora harĩa igũrũ, gũtirĩ season ĩtakoraga mũndũ. Very true. Rĩu wacemani na gĩtonga gĩkiuga ũrĩa kĩna thĩna, ũkaigua aria mathĩna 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 marĩa namo, agacoka ũkona mbirũ yoka 10,000 akoiga nĩ ekũrĩ Nĩekũrĩha. nĩ ekũrĩha. Na nĩguo- Ũkarigwo nĩguo tetire. atĩrĩrĩ, ena mathĩna marĩkũ mũndũ ũyũ, tondũ Arĩra. arauga atĩ ena mathĩna, na kabirũ ona goka 10,000 ka andũ 3 4 5 Ndaramakio nĩ ũndũ ndaramaka ũcio. akarĩha icio. Ũguo nĩ kuga nĩ level. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ levels. Nĩ kũrĩ mũndũ ugaga ena thĩna ũmũthĩ, no gathĩna ka 100,000 no akũhingĩrie, no nĩ mũthĩnu biũ. Ona nĩ ararĩra, ona nĩ arandĩka prayer request, hoera, ndĩna mathĩna, no gathĩna ka 100,000 rĩ, no ahingie. No ahingie. Yes. No we rĩu ka magana Nĩ 5. kũrĩ ũngĩ ena thĩna tondũ nĩ marararĩire. Ĩĩ, ma nĩguo. Ĩyo nĩ level. O mũndũ na level. Ũyũ nĩ yani aya rĩu mararĩire nĩguo moĩ mena thĩna. Ũngĩ agĩte mbeca cia nduthi nĩguo ena Nĩguo ena thĩna. thĩna. Rĩu thĩna nĩ levels. Ĩĩ, nĩ ma. Rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrauga ena thĩna tondũ nĩ aremetwo nĩ kũrĩha thukuru, akaremwo biũ, na ũngĩ arauga ena thĩna tondũ tiketi ya ndege ndĩrĩ ĩrarĩhwo ya gũthiĩ majuu. Na ithuothe tũrĩ o ciana cia Ngai. Na ithuothe Na na level ĩyo rĩ, nĩyo Jesu arorire hĩndĩ ĩrĩa andũ maumĩte Ĩĩ, nĩ nayo. Ngai ararora kũringana na kĩrĩa watia. Ĩĩ, nĩ ta mũndũ okĩte kanitha akahotha thaa 50 na atigia ngiri mũhu Ngiri mũhuko. Ngiri mũhuko. No mũhaka igũrũ rĩnegene. Ĩĩ, nĩ rĩkũnegena. Nĩ rĩkũnegena. Na ũngĩ ta rĩngĩ ũkire ta mũtumia ũrĩa aruta ndururu 3 na ndanatigwo onake. Ndanatigwo na kĩndũ. Rĩu Ngai aroraga kĩu watigia. Ngai arora nĩkĩ kĩu watigia, nĩgetha ũmũrehere rĩ, nĩkĩ kĩu watigia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ akiuma rĩ nyũmba rĩ, aroraga cĩnji harĩa maigagĩrĩra cĩnji nyũmba, karora cĩnji akauga ici nĩcio ngũthi nacio ciĩ mũho Ya, kamba ciĩ kana- mũhothi. kana ciana 10 10. Ĩĩ, no mbeca icio akua rĩ, arehere Ngai rĩ, cingĩhĩtia cigwe, ona ndangĩte ndagĩka 2 agĩcietha. Ndangĩci ehe. Aha, ndangĩcietha tondũ itirĩ na value harĩ we. Itirĩ, very true. Harĩ we itirĩ value, no he Ngai nĩ arenda gũka kũrehera Ngai, nĩkĩo igũrũ rĩnegenaga. Ma nĩguo. Rĩrĩa arora kĩrĩa watigia, rĩrĩa wamũrute Very true. wamũrute, nĩ kuonania ndũrariga Ngai. We ndwĩkagĩra Ngai mathabu. Yes. Ngai arotũteithie mũno na atũteithie kũmenya atĩ nĩ atwendete hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Na no wone gwĩ kũũru ũmũthĩ na rũciũ gũkorwo gwĩ kwega. He kiugo kĩngenagia mũno thĩinĩ wa Jeremia, atĩ mũndũ kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩhokaga Ngai, tondũ ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ. Mũtĩ ũcio Bible yugaga atĩrĩrĩ, ona kũngĩara riũa rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha. Ndũngĩũma tondũ wĩ maĩ-inĩ. Tondũ wĩ handũ maĩ-inĩ. No na pati ĩrĩa njakaga mũno makĩria nĩ hau kĩanda, atĩ no mũtĩ ũcio nĩ ũciaraga mahinda maguo makinya, ndũciaraga o mũthenya. Aca. Ĩĩ. Season. Season ya mangariũ Toguo rĩu yakinya. Noguo thaburi ĩmwe yugaga atĩ kũrathimwo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa ũtathiaga na mĩthiĩre ya arĩa aganu, Ĩĩ, nĩguo. kana agaikara itindo cia arĩa oru, no ahana mũtĩ mũhande maĩ-inĩ, Ĩĩ, nĩguo. Atĩ ũkũra ũrutaga kĩmera matunda makĩo hĩndĩ ya kĩmera. Hĩndĩ ya kĩmera. Ĩĩ, hĩndĩ ya kĩmera. Oh In my your own goodness. season. Oh yes. Rĩu nĩ wega tũhoe Ngai atĩrĩrĩ, hĩndĩ yaku ya season ya kĩmera yakinya rĩ, Hallelujah. ũciare Ĩni. na ũrute maciaro mega. Very true. Ũrekererie indo njega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. In the name of Jesus. Amen. Ndũkamake mũthikĩrĩria wake mweka ka mũingĩ angĩkorwo nĩ ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩire mũno, no kĩmera tu na no ihinda na rĩrahĩtũka. He mũini wainire rwĩmbo akiuga no gatuna nĩ karahĩtũka, rwĩmbo rwainirwo nĩ Betty Bayo mena my sister wĩ hau, rwĩtagwo Gatu, atĩ gaka nĩ gatu karahĩtũka. Amen. Na no gegũthira, na no rĩkinya handũ ũkaheanaga rũgano ũkaugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ndarĩ hana, nĩ niĩ ndarĩ hana, na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Na mũno. No wega tũmathomere ibuku rĩa rĩrĩ, Thaburi 40. Thaburi 40. Ĩni. Ĩni, reke tũma tondũ rĩu tũkiri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmanĩrĩrie. Nĩguo. Nĩ tondũ rĩu kwĩna mũndũ ũngĩ wokĩra rũcinĩ na arigwo atĩrĩ no korwo nginya ũngĩ akomire gĩtĩ-inĩ kwa brother yake. Rĩu arauga rĩu Gũtirĩ mwathani- kũroka ũndũ. Ĩĩ, arokĩte gũkomba mbeca Yes. cia bithi Ĩni. no kũringana na ũrĩa aronire hwaĩ rĩu rĩ, reke tũkwĩrĩre Ngai ũtangĩkũ Nĩguo, disappoint. Ngai ũrĩa ũgũtũma ũgĩe na future na hope. Tũramathomera Thaburi 40 Thaburi 40 verse 2 and 3. 2 and 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, akĩnduta irima-inĩ rĩa rĩũrĩro, Akĩnduta irima-inĩ rĩa rĩũrĩro. Ehe. O thĩinĩ wa mũtondo mũriku mũno, Ehe, mũtondo mũriku mũno. Akĩndũgamia igũrũ wa ihiga, Akĩndũgamia ihiga igũrũ rĩa ihiga. Akĩhotithia kwĩhanda wega. Akĩhotithia kwĩhanda wega. Hallelujah. Rĩ rũcinĩ no twĩrĩire andũ Ngai ũyũ Ĩĩ, nĩwe ũyũ hatirĩ ũhotaga kũruta mũndũ irima-inĩ rĩiyũire mũtondo. Rĩa rĩũrĩro. Ĩĩ, irima rĩa rĩũrĩro rĩiyũire mũtondo. Ĩĩ, ma nĩguo. Agakũruta agakũigĩrĩra ihiga igũrũ Oh, yes. nĩgetha ũhote kwĩhanda. Ma nĩguo. Kwĩna mũndũ tũrarĩria rũcinĩ na harĩa arĩ araiga atĩrĩrĩ, "Ĩ, apostle, nĩguo niĩ ndĩ mũtondo-inĩ, Ĩĩ, nĩ ma. niĩ ndĩ mũtondo, ndĩ irima-inĩ, ona ndĩ hakuhĩ gũthikwo, ndĩ hakuhĩ gũthira." Ĩĩ, ma nĩguo. No Ngai ũyũ Daudi araria ũhoro wake arauga atĩrĩrĩ, atĩ akĩnduta irima-inĩ rĩrĩ, akĩiga akĩrũgamia magũrũ makwa igũrũ wa ihiga, na akĩndũgamia akĩhanda wega. Oh, yes. Gũtakĩrĩ ũndũ mwega mũno Ma ta nĩguo. kũhandwo nĩ Ngai. Hallelujah. Kũhandwo, kũhandwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũka establishwo. You get established. Ũrarĩ wa gũthira rĩ, ũgatũra. Ma nĩguo. Ũrathĩrĩirio atĩ kũnyarirĩka rĩ, na angĩ kũbutwo wĩra rĩ, Ma nĩguo. ũgakora Ngai nĩ hĩndĩ akũhanda, ũgakora hĩndĩ ĩrĩa ũraikaragĩra gĩtĩ na mwena, ũgakora Ngai rĩu nĩ akũnengera gĩtĩ wega. Yes, nĩweting'ũria. Ũgakora rĩu nĩweting'ũria, ũgakora rĩu wĩna thauti, tondũ nĩ Ngai nĩ akũhanda. Ĩĩ, ma nĩguo. Verse 3. Verse 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa. Haleluya. Agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa. Ndĩrenda kũhoera mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ, Ngai ekĩre rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku, Amen. nĩgetha wambie kũgoca Ngai waku, nĩgetha wambie kũinĩra Ngai waku rwĩmbo rwerũ, nĩgetha wambĩrĩrie kũmwambararia. He will put a new song in your mouth. Oh yes. Ekĩre rwĩmbo rwerũ Hallelujah. thĩinĩ waku. Ĩĩ, ma nĩguo. Kwĩna andũ ũmũthĩ megwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ Very true. biacara-inĩ, biacara irerĩtwo nĩ igũthira, Ĩĩ, ma nĩguo. nĩ ikũhara, ũkore Ngai nĩ aramekĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ kao. Ngai nĩ aramahe kĩrĩgĩrĩro kĩerũ Oh, yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ũyũ nĩ Ngai tũtungatagĩra, Ngai mwega, Ngai mwĩhokeku. Ĩ, Ngai mwĩhokeku, Ĩĩ. Ngai ũtakareka ũconoke. Ma nĩguo. Nĩwona andũ arĩa moragĩra kwĩ Ngai ta maka matigaconoka. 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 Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ, tareke ngwĩre thiri nene biũ nĩ kũrĩra kwĩ Ngai. Wagĩa thĩna rĩ, gwathũka rĩ, ũragĩra kũ? Ona Ma no nĩguo. thĩna, Hau no thĩna. Tondũ mũndũ oragĩra rĩngĩ rĩrĩ kwĩ mamawe, Kũrĩ andũ ao. Kũrĩ andũ ao. Magathiĩ magagĩkwĩra ũgĩe hakiri. Ũgacemania mũndũ Kĩrũrũ. arumĩtwo. Karigwo Erwo atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, we we hakiri ndũrĩ. Thiĩ ũgĩe ndwĩciragia. hakiri. Ndwĩciragia. Arũme arĩa angĩ no No gũthũkũma gũthũkũma nawe no maratongera Nairobi. kũhoya. Arũme arĩa angĩ maratongera Nairobi. Nĩũĩ thĩna nĩ kĩ? Thĩna ona ti buratha ũcio ũrakũruma. Aca. Thĩna nĩwe wehoka ũ. Warega kwĩhoka Ngai. Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, wĩhoke Ngai Ĩĩ, nĩguo. ũrĩa ũgũcoka akomandie andũ moke magũteithie. Very true. Ĩni. Kaba Ngai ũcio. Yes. Wow, kabisa. Gwa kameme kau ka mũingĩ, thaa 10:51, na rĩu nyambe ngũmenyithia atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete o kũrĩa guothe ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Na koguo no ũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenera motungata maya ma K24 Plus app. Na tũrĩa tũkugaga nĩ atĩ gaka nĩ gatu karahĩtũka, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona we na wĩ handũ kahatĩka-inĩ, handũ ĩ ũkĩhinyĩrĩirio, ĩ ũkona rĩu gũkũ anga nĩ kũritũhire mũno. Kona tarĩ o we. Ĩni tatiga ũigue rwĩmbo rũrũ, wĩigue kenyanjie rwĩmbo rũrũ rũngĩ, ũnjĩre hihi kwanahota gũkorwo ũgereire handũ ta haha. Mũndũ ekoraga rĩthĩ nĩ moritũ marĩa aragerera, nacio thũ ciake cikarũrũngana cietereire cione mũico wake. Nawe rĩrĩa wakinya mũico waku, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai witũ. Gaka no gatuno karĩhĩtũka, ĩno ndume ĩrorete gũthira. Gaka no gatuno karĩhĩtũka, ĩno ndume ĩrorete. Mwonaga tarĩ mũico wakwa, inyuĩ mwonaga ta itagũkĩra rĩngĩ. Gaka no gatuno karĩhĩtũka, ĩno ndume ĩrorete gũthira. Gaka no gatuno karĩhĩtũka, ĩno ndume ĩrorete gũthira. Gaka no gatu na nĩ kanini, nduma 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 ĩrorete gũthira. Mwakenire gwakwa kwaritũha, ndarwara mũkiuga nĩ ndathira. Githĩ Ngai wakwa no anjũthĩrĩirie, etereire gocithie na niĩ. Kũritũha kwa maũndũ ti kuga Ngai witũ akoragwo athiĩte rũtha. We nĩ Ngai gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, na no ahũthĩre ũndũ wothe gocithie. We nĩ Ngai gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, na no ahũthĩre ũndũ wothe gocithie. Ĩ, na mana matũrũga gaka no gatu karahĩtũka. Mwarĩ wa ithe witũ, ona gatu kau ũrona gakũrĩmwo nĩ kũrĩha school fees, kau no gatu karehĩtũka, nĩ ũrĩheanaga testimony one day. Ona apostle angĩkwĩra ma. Yes. Kũrĩ o mũthenya onake rĩmwe akiraga ũguo akaigua kĩu kĩbeti gĩtirĩ onakĩ. Onakĩ onakĩ. Ũngĩkona mũndũ harĩa igũrũ rĩ, Yes. menya he handũ arutĩtwo. Andũ umĩte Ĩ, nĩ gatu. Tondũ mũtĩ rĩ, nona mũtĩ ũrĩa mũnene ũciaraga matunda maingĩ, Yes. no koneka wĩ mwega mũno, he hĩndĩ warĩ mbegũ, ma warĩ tĩri, Yes. nduonekaga, Nduonekaga. na gũtiarĩ na hope atĩ nĩ ũkaumĩra Ma nĩguo. ũtuĩke kĩndũ. Ũguo kĩambĩrĩria gĩothe rĩ, he hĩndĩ, he season mũndũ akoragwo kũrĩa thĩ, Very true. ndangĩoneka, no no ũngĩaria ndũngĩiguĩka. Hallelujah. Amen. Kwanja reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ kĩndũ mũhuko, athiaga kinya kwaria mbere ya andũ, Ĩ, ona makarigwo nĩ kĩ arauga. Arauga atĩa? Ona ũngĩkorwo wĩna reasoning nene atĩa, ĩkoragwo ĩhana ta ũtarĩ hakiri. Ĩ, kũrĩo nĩ ngui. Ngui citarĩaga andũ, rĩu nginya nĩ moragia, ĩ, ngui citakĩrĩaga mũndũ? Ũgakora mũndũ ararĩo nĩ rĩ, kinya nĩ mbũri, ũrahĩtũka ngui ũkarũmwo nĩ mbũri. Kaigua watuthwo. Ketũrĩhe mbirũ igĩrĩ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Inyuĩ muonaga tarĩ mũico wakwa, inyuĩ muonaga ta itagũkĩra rĩngĩ. Gaka no gatuno karĩhĩtũka, ĩno ndume ĩrorete. gũthira gaka no gatuno karĩhĩtũka ĩno ndumerorete gũthira. Nogatu na nĩ kanini. Rose Kamande, asante sana, very good morning. Gaka noga tu karahituka gũtirĩ ũndũ tanganja. Jane Kariuki nake arauga another beautiful chance to praise and glorify the name of the Lord. Amen. Ĩ, na twĩna mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Musila Zipi arauga I glorify his name for gift of life this morning. Amen. Amore Amore arauga morning Pastor Teresia, be blessed. Amen. Ĩ. Wow. Rose Kamande arauga atĩrĩ Apostle, the word is so powerful, I'm blessed. Amen. Thaburi ĩyo na nĩanjaramĩra mũno. Ehe, amen. Hakũhandwo nĩ Ngai Ĩni. atĩ Ngai agakanduta irima-inĩ rĩa rĩũrĩro. Yes. Akanduta mũtondo-inĩ. Yes. Akarũgamia magũrũ maku Yes. igũrũ wa ihiga akamahanda. Acokaga gũkũhanda wega. Yes. Ũndũ ũtangĩenyenyeka. Agacoka agakũhe rwĩmbo rwerũ. Oh my goodness. Ũrainaga rwĩmbo rwa thĩna. Oh my. Ũrainaga rwĩmbo rwa kũnyararwo. Hallelujah. Na andũ gũkũmena na rejection. Ĩma nĩguo. Ũgekora favor. Favor. Ũgekora wĩ season ya double honor. Kũrĩa guothe wathiĩ. Ĩĩ ũretĩkĩrĩka gwĩtĩkĩrĩka. Mĩrango no kũhingũka. No kũhingũka. Tarĩu kwĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria ona athiaga kũria wĩra Ĩĩ. ndarĩ ona ũthiũ wa boss aingatagwo nĩ watchman. Ĩ, ah, we toka hapa. Rejection. Ati unatafuta nani? Ah, wewe We toka. toka hapo. Ũkaingatwo. Na ta rĩngĩ thĩinĩ wa briefcase yake ena degree na CV. Ĩ, CV Citarĩ yake cionekana. Ĩ, CV yake ĩngĩringithanio rĩu ta yakwa kana ya Karanja wa digital Ĩ. ũgakora atĩrĩrĩ ndĩrahanana. Itingĩonana. Nĩ tondũ ti CV ĩragũtemera njĩra. Hapana. Ti CV nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Na nĩkĩo Bibilia Daudi akinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ wandutire irima rĩa rĩũrĩro. Ĩma nĩguo. Mũtondo-inĩ warĩ mũriku mũno. Ũkĩruta ũkĩhanda magũrũ makwa igũrũ rĩa ihiga. Ĩma nĩguo. Ũkĩndũgamia. Hallelujah. Imagine. Ngai nĩ egũtũhanda. Na nĩ wega tũkayagĩre Ngai. Ĩni. Hĩndĩ ĩrĩa gwathũka na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna tũkamenyaga ũteithio witũ ũngiuma kũ. Ĩma nĩguo. Nũ ũngĩtũteithia? Yes. Nũ ũngĩtũrũgamia? Nũ ũngĩtuonia njĩra? Tweherie mwĩhoko witũ kũrĩ andũ biũ. Ĩni. Ĩ, tondũ rĩmwe meciria Ngai nĩ agaga gũcera mũtũrĩre-inĩ witũ. Yes. Nĩ tondũ meciria maku ũmatũrĩtie wetereire ng'ania. Ĩ, kinya mũthenya ũrĩa ũgatiga kuona ng'ania. Ĩma nĩguo. Mũthenya ũcio noguo ũkona Ngai. That is it. Tondũ angĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩgũteithia ndũrabatara Ngai. Ĩ nĩ ma. Ona ndũrabatara mahoya maingĩ. Yeah, true. Ũrabatara gũgĩthamia kambĩ ũthiĩ kũu. Ĩni. Ũgagĩteithio. Ũgagĩikarage kũu. No ũngĩmenya ũteithio waku umĩte kwĩ Ngai. Hallelujah. Ũngĩmenya Ngai nĩwe ũteithio waku. Ĩ, nĩguo Na ma. ũmenye Ngai nĩwe igai rĩaku. Ĩ ma. Ndũngĩtigĩra. Ndũngĩigua guoya. Na nĩwona thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga. Gũtirĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wokĩra wamenya ũteithio waku kwĩ Ngai. Ĩ, nĩguo. Ng'ania nĩ gũkomandwo akomandagwo nĩ Ngai agũteithie. Nĩguo egwathwo. Ĩ, athagwo nĩ Ngai agũteithie. Ĩ, nĩguo. No ũngĩkorwo we ũrenda gũtũra ũturagĩria andũ maru, ũgũtũra hau ũturĩtie maru. Na nĩ ũkũmaturangia. Nĩ ũgũturangia. Na ũgũturia. Na kũnyararwo. Na kũnyararwo Na kũũru. kũmenwo. Ĩni. Na ciugo nditũ ũkaheo ũkĩrumagwo. Ĩni. No Ngai angĩathane matu-inĩ irehagwo na gĩtĩo. Cirehagwo nginya nĩ mahuru. Irehagwo na gĩtĩo. Ĩ. Ona nĩ gathimũ ũhũragĩrwo harĩ nĩwona warora thimũ. Ĩ, ĩ, ona Ũgakiuga ndionete. ndorete. Ĩ. Reke ndore. Oh, nĩ ndona nĩ waikia kĩndũ. Ĩ. Ĩ, Ngai akũrathime. Ngai nĩwe ũgũtetagĩra na Tondũ Ngai kũrĩa. nĩwe ũrathana. Nĩwe ũratũma command. Yes. Tũmĩrai ng'ania mbeca. Ĩni. Tũmĩrai ng'ania indo. Nĩ Ngai ũra command. Ona kĩrĩ kiugo kiuga God will command men to give at your bosom. Yes. Ngai arĩathaga andũ marehe indo. Ĩ, marehe indo Ĩ, gĩthũri-inĩ gĩthũri-inĩ gĩaku. Magoka magacigĩrĩra. Ah, kaba Ngai. Ithe ti kaba Ngai. Rekei tũrute meciria maitũ he mũndũ ona ũmwe tũmaige kwĩ Ngai. Yes. Nĩ tondũ wehoka Ngai nĩ ũrĩmenyaga onokorwo ndĩ thĩ ũmũthĩ. Yes. Ngai wakwa Yes. nĩ oyanaga. Ta reke ngwĩre. Ira tũraririe ũhoro wa a new beginning. Yes. A new beginning. No mũthĩ noguo ngwenda tũthiĩ na mbere. Ĩ, nĩguo. Kũrora kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai aratũheire mwaka mwerũ. Very true. Na aratũma tũkorwo muoyo. Ĩ, nĩguo. Ũguo no nyende tũthiĩ na mbere na kũrora atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ mwerũ Ngai areka rĩ Yes. nĩ ũrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ingĩcenjia Ĩ, nĩguo. nĩgetha mwaka wakwa wagĩre na mwaka wakwa ũnjĩtĩkĩre. Ĩ, nĩ ma. Nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo gũtigana namo? Ta reke ngwĩre. Yes. Thaburi igana rĩa Thaburi 51. Ndĩrenda tũthome. Thaburi 51. Ĩ, verse 9 to 12. Ehe. Ũkũ nĩguo kameme kau ka mũingĩ tabarĩra ĩtagwo kwĩgagũra kĩroho hĩndĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrakia kameme gaku. Yes. Ĩ thaa 11 na ndagĩka 3. Yes. Na tũrenda gwetha ibuku rĩa Thaburi mĩrongo 51. 51. Yes. 51. 9. 9. Okay. Yes. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ. Ehe. Ndũka ndũgabare mehia makwa, tharia mahĩtia makwa mothe, ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa. Nĩ Daudi ũrahoya. Nĩ gũthaitha arathaitha Ngai. Arathaitha Ngai. Ĩĩ, nĩ kũmũthaitha aramũthaitha. No ĩ, nĩ wega kũmenya niĩ nĩ nyendete Daudi. Yes. Tondũ Daudi nĩ oĩ ciugo iria aragĩria Ngai. Ĩĩ. Ĩ amwaragĩria reke ngwĩre. Ĩĩ. Ta rĩu thaburi ĩno ĩkĩandĩkwo ĩno ya 51 Ĩĩ. nĩguo gwathũkĩte biũ. Kwarĩ kũũru mũno. Nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo oete mũtumia wene. Ĩĩ nĩ wa waria. Ĩĩ. Tũgũuria. Abatithia warĩ wa waria. Ĩĩ. Akĩoya mũtumia wene Yes. na akĩũraga mũthuri. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩra atĩ nĩ ekĩte ũndũ wĩ magigi Ĩĩ, nĩguo. na Ngai akarakara. Ĩĩ. Ũguo akĩandĩka rĩ thaburi ĩno rĩ nĩ kũrĩra arĩraga. Kũrĩra Ĩĩ. literally na nĩkĩo Yes. ndatuĩria Ngai augire atĩrĩrĩ atĩ nyendete Daudi Ĩĩ. tondũ e ngoro ta yakwa. Ma nĩguo. Nĩkĩo gĩatũma Ngai auge tondũ nĩoĩ kũrĩra. Ta rĩu rĩhia rĩrĩ rĩarĩ rĩnene mũno. Mũno. No nĩwaigua nĩ arauga atĩa ta thoma rĩngĩ. Atĩ ndũkabare mehia makwa. Ndũkabare mwathani tiga gũtara ũrimũ ũyũ Ĩĩ ma. njĩkĩte. Nĩ njĩkĩte ũrimũ. Yes. Ũndũ wĩ magigi tiga kũũbara. Nĩguo arera Ngai. Ĩĩ nĩ ma. Ehe. Na ũtharie mahĩtia makwa mothe. Ta igua. Rĩhia rĩu no rĩthario. Ĩĩ ma. Ona igua Na mũndũ nĩ rĩarĩ inene. akuĩte. Ũragĩte mũndũ. Na mũndũ nĩ akuĩte. Arabu mũtumia ũkamuoya ũgatua misi. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ũngĩanĩrĩrwo kanitha mũno. Rĩu korwo Daudi arĩ wa kanitha witũ wa Huru rĩ. Ĩĩ. No mũhaka angĩanĩrĩirwo. Tũngĩaugire nĩ twaikia Daudi kwa ngoma nĩgetha anangwo mwĩrĩ ngoro yake ĩkahonoka. Anangwo kũ. Anangwo mwĩrĩ. Ĩĩ, nĩgetha ngoro yake rĩ ĩgakĩhonoka. No Ngai witũ nĩ mwega tondũ Daudi nĩ amenyete hitho ya kũrĩrĩra Ngai. Yes. Nĩoĩ nĩwaigua ciugo icio ũrĩa Yes. aracithura wega. Ĩĩ. Atĩriganĩrwo tharia mehia makwa. Ĩĩ. Ĩ tharia arauga blot out all my iniquities. Ehe akauga atĩa? Agacoka akĩra Ngai ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa. Ehe koguo thĩna rĩ arera Ngai atĩrĩrĩ thĩna mwathani rĩ nĩ ngoro ĩno. Wĩ ngoro. Ti njega. Na tondũ we wĩ mũmbi rĩ Yes. ko ũtangĩnyũmbĩra ngoro ĩngĩ. Ndangĩaga thibĩ ya ngoro ĩngĩ kũu ndũngĩaga matu-inĩ. ngoro ĩngĩ ta rora ĩno Yes. ũrĩa ĩ njũru ĩno Ah. ĩreciria kũraga andũ Ma nĩguo. ĩgeciria kũiya mũtumia wene na ĩkoya Nĩguo. ngoro ĩno ĩna thĩna nĩ Ngai arera ngoro ĩno nĩguo. ĩna thĩna Ĩĩ. nyũmbĩra ngoro ĩngĩ ĩĩ thoma Atĩ ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa Ngai ĩkĩra roho mwerũ na mwathĩki ĩkĩra thĩinĩ wakwa. yeah create in me a new spirit Yes. within me Ehe. Na roho na mwathĩki thĩinĩ wakwa ndũkanyingate kuma ũthiũ-inĩ waku. Nĩwaigua nĩ ngwĩhĩtie mwathani Ĩĩ. na nĩ njũĩ mehia makwa nĩ ndĩramona wega no nĩ ndahoya ũmatharie Ĩĩ nĩ ma. na ndũkanyingate mbere yaku. Ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ thĩna mũnene nĩkĩ andũ aingĩ matirĩ mbere ya Ngai nĩ maingatĩtwo. Oh, nĩ meherire. Ĩĩ nĩ meherire gwathũka rĩ Yes. meherire. Nĩkĩo Daudi arateta ndagathengio. Ĩĩ tiga gũthengia mwathani tondũ Oh, wa yes. ndathengio rĩ nĩ ngũthira nĩ ngwanangwo Ĩĩ nĩguo ma. nĩ ngwanangĩka na niĩ nyũmbĩtwo ndĩ wa presence-inĩ yaku. Ĩĩ nĩguo. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ a gũikara thĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ a kũ backslide. Nĩguo. Nderire mũndũ ũngĩ ti andũ othe ma Ti andũ othe ma backslidaga. Ĩĩ makahota atĩ ũrarora gĩtĩ kĩrĩa kĩraihu. Ĩĩ. Kwĩ gĩtĩ andũ maroraga makerirĩria. Ĩĩ. Ũkona mũndũ arauma kwa Ngai athiĩ agaikaragĩre gĩtĩ kĩu kĩraihu. Ĩĩ kĩu kĩraihu. Gĩtĩ kĩu kĩraihu. Aha. We mũndũ ndeheraga ti andũ othe. Aca. Ĩĩ ti andũ othe mangĩhotana na gĩtĩ kĩrĩkũ. Gĩtĩ kĩu. Gĩtĩ kĩu no mũhaka ũmenye we wĩ ũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ gongona-inĩ wende kana ndwende. Ona ũngĩũrĩra Ĩĩ kũ. kĩrathimo gĩaku na mũtũrĩre waku wothe Kĩ hau ũkoragwo kwa Ngai-inĩ. Na wauma kwa Ngai Ha, nĩ ũgathiĩ wathira. kwanangwo mwĩrĩ. Biũ. Ũgathira biũ. Na ndũwe ndũhana acio angĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩ nyonaga andũ makĩgeria kwĩhanania ng'ania gĩtũra gekaga Ĩĩ ũguo. nĩ na ndarĩ ndĩ Na ũndũ ndarĩ okaga. kũndũ athiaga na gũtirĩ ũndũ wake ũthũkaga no Yes. arathiĩ na mbere. Ĩĩ. We ũkageria. We ũgũthiragĩra hau. We we. Ũgakora mũndũ nĩ athira. Niĩ nĩ ndirikanaga baba witũ akĩhurũka atwĩtigire atwĩra niĩ igai rĩakwa Ehe. ndarĩtiga Ngai-inĩ. Na Ndarora ndona nginya nyũmba itũ yothe, kwĩna bishofu, kwĩna reverend, kwĩna reverend, kwĩna atungatĩri. Rĩu nona nani Ngai agoka akeha ningĩ acirika kwĩgagũra kiroho. Mĩtambo. Rĩu rĩ, mutumia wa my bishop etagwo Pastor Sally, anjĩrire rĩkĩ ngwĩre, we ona ũngĩaga gũtuĩka pastor thaa ici, ona ũngĩũra ta Jona, ũgatuĩka pastor wĩna mũkwanjũ we. Nacio icio nĩ ciamakirie mũno na Nĩ ikĩhega ikũmakagia. nĩ imakagia kĩeha mũno tondũ nĩ ndigo Ngai Ũguo nĩguo kũrĩ. Ndikwenda gũgatuĩka pastor ndĩna mũkwanjũ. Ĩĩ, reke ngwĩre, nĩ kaba gwĩtĩkĩra Very true. mwĩto wa Ngai tene, Ĩ nĩguo. nĩgetha ũrutĩre Ngai wĩra, arabu ũngĩmenya igai rĩaku nĩ kĩgongona, Ĩ nĩguo. kaba gũthiĩ. Kaba gũteng'era ho. Reke he mũthenya ndĩrĩ ũkaheane rũgano rwakwa. Niĩ ndingĩeciririe atĩ no gũkĩe ũguo ngorwo niĩ ndĩna ndĩ pastor wa kanitha. Pastor. Pastor. Kwanja rĩu ũkageria Niĩ mathabu ndagerie mau ũranjĩria. Gwĩciria ũrĩa ingĩkorwo ndĩ pastor, ona ndingĩtĩkia. Ĩ nĩ ma. Ndingĩtĩkirie atĩ niĩ no nduĩke pastor. Na ti kwĩremwo, ti kuona ndona no nemwo. Aca. Ndarĩ successful maũndũ-inĩ mangĩ. Koguo rĩu nĩ nderaga Ngai ũreke niĩ supportage wĩra. Eke niĩ wĩra Niĩ reke supportage nĩngũsupport wĩra. wĩra biũ. Ĩĩ, reke supportage wĩra. No stress cia gũ Stress cia cirika, niĩ na maũndũ marĩa ndonaga maingĩ na ngaigua ndikwenda. No rĩu tondũ kĩrathimo gĩakwa kĩarĩ kĩgongona-inĩ, there was no way of escape. Very true. Ndingĩahotire kũrĩra. Ndũngĩũrĩire hau. Na nĩkĩo Daudi aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanyingate mbere yaku, ĩ, na ndũkarute roho waku thĩinĩ wakwa. Ĩ, nĩguo. Tondũ nĩ amenyaga gũkorwo mbere ya Ngai na roho wa Ngai thĩinĩ wake, hau nĩho hinya wake wakoragwo. Ĩ, ma nĩguo. Tarĩkia gũthoma. Gĩtũrĩkie nĩgetha tũrũge ithaa rĩrĩ. Ndona nĩ rĩarũga ndagĩka 10 na ndagĩka 10 hĩtũkĩtie ndagĩka thaa 11. Tũrathoma Thaburi 51. Tũkwambĩrĩirie kamũhari ka 7, rĩu tũkinyĩte haha ũguo. Tũrathiĩ Kamũhari ga twĩra off. 10, ĩĩ, ka 11 kwanja nĩ kamakia atĩ ndũkanyingate kuma ũthiũ-inĩ waku. Andũ nĩ maingatagwo. Ĩĩ. Nĩ mehia. Kĩrwo wewe Mikaeli agatũmwo akĩrwo, "Fukuza hiyo Agũikia, mtu." gũgũikia. Fukuza hiyo mtu. Ndũkanyingate kuma ũthiũ-inĩ waku, kana ũthengie roho waku mũtheru thĩinĩ wakwa. Njokeria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhonokanio waku, na ũhe wendo wa gũgwathĩkĩra. Ũnjokerie gĩkeno kĩa ũhonokio waku. Ĩ nĩguo. Ũguo kwĩna andũ aingĩ ũmũthĩ matarĩ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Very true. Kwĩna andũ matarĩ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Ĩ nĩ ma. Nĩ ahonoku no It is a new beginning. No mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio, nĩ ngũtũra ndĩ mũkenu mwaka ũyũ. Very true. Nĩ ngũtũra ndĩhokete Ngai mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ rĩ, ngũcokerera Ngai atĩa? Ĩ, nĩguo. Na nĩ wega tũkĩarĩria thikĩrĩria itũ tũmere tũmũthĩ nĩ ngwenda mũcokerere Ngai. Very true. We ũrĩte, we ũratahĩtwo nĩ iũndũ Nĩguo. cia Dithemba, coka. Cokerera Ngai. Ĩ, cokerera Ngai. Ũrakĩona Daudi agĩcoka. Ĩ, Daudi aracoka na ndaracoka akirĩte, aracoka akĩaragia, akiuga, "Mwathani, ndũkanyingate mbere yaku." Onawe hoya, ĩra Ngai, "Ndũkanyingate mbere yaku." Ĩ nĩguo ma. Njokereria Mwathani, reke njoke rũru-inĩ rwaku. Hallelujah. Onawe aria, tiga gũkira. Aria, ĩra Ngai agũcokererie. Ĩma nĩguo. Tondũ Ngai nĩwe wĩkaga maũndũ maya. Very Na true. nĩkĩo arauga, "Nyũmbĩra ngoro njerũ ĩrĩa ĩrĩgwathĩkagĩra, Ĩ nĩguo. ĩrĩa ĩrĩiguaga thauti yaku." Ũriganĩirwo nĩ marĩa Ĩ mahĩtũkĩte. nĩ ma. Ũriganĩirwo nĩ iũndũ cia ira, iũndũ cia Dithemba. Nĩ arĩkũ marakũhĩtĩirie? Nĩ arĩkũ marakũhũrĩte? Nĩ kũ ũramenetwo? Ĩ tondũ nĩ tũgeragĩra iũndũ nyingĩ Nĩguo, mũno. mũno. No ũgakora mũndũ twĩ Januari no akuĩte February ya last year. Imagine. Ĩrĩ o ng'ong'o araririkana, kinya ũkaiguaga akiuga atĩ niĩ mweri 5 wa 2 wa mwaka wa 1992 nĩguo ng'ania anumire na ngiuga ndikariganĩrwo nginya rĩrĩa ngakua. Ũkarora ngoro ĩyo ũkarigwo, ngoro ĩno he kũndũ ĩrathiĩ? Ndĩrĩ handũ arathiĩ. Ngoro ĩno no ĩhote gũkinyũkia ikinya? Nĩ mũrimũ ũcio. Angĩkorwo kinya ndĩti ĩrĩa warumirwo no ũririkanaga, Ngai arotũteithia. ĩtũraga rekondi-inĩ yaku. Ngai arotũteithia. Ngai arokũiguĩra tha. We. Ũmenye gũcagũra ciugo ta Ĩma nĩguo. Daudi. Very true. Arathiĩ mbere ya Ngai na gũthaitha. Reke twambe tũrũge ithaa rĩrĩ thaa 11 gwa kameme kau ka mũingĩ. Thayũ Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengiũ nĩ kũrĩa Ngai ũtũrutĩte, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Mĩrimũ nĩ ũmĩhoreretie, nĩ thengiũ, tiga nĩwe tũngĩrĩ kaburi, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Oi, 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 oi. Whoa, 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 whoa. Biacara nyingĩ nĩ icokete, nĩ thengiũ, kũrĩa kũhinge gũkahingũrwo, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Ngoma roigĩte nĩ tũgũthira, nĩ thengiũ, ũroiga nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro. Kabisa, ũguo nĩguo tũrauga atĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũthenya mwerũ, nĩ thengio wa mawĩko maku twabangĩirwo tũthire. Asante sana mso wa Gachosho kũrĩa Kĩgumo. Asante Yesu. Jacinta wa Rutere, asante sana. Gĩcũrĩ wa Raini, mũndũ gwĩtwo Shiro wa Uhuru Market, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Susan Mwangi arauga nĩ thengio baba. Koi Gĩcani arauga good morning PK na Apostle. Mũndũ ndangĩona toro agĩkorwo etereire irathimo na ciugo cia kũmũhe hinya ona mahinda na maũndũ maritũha, arauga nĩ araigua so encouraged. Kamũirũ wa Cira, Queen She sasa, na mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa Kĩhiti nĩ ciarĩndĩ witũ kũrĩa Saudi Arabia. Ndamũria cokanĩrĩria andũ arĩa mekũu magakorwo na ũcirika. Nĩwe ciarĩndĩ Ĩĩ, witũ nĩwe wa ciarĩndĩ kũrĩa wa Saudi kũrĩa Arabia. kũndũ gwĩtagwo Riyadh. Riyadh. Ĩĩ, kũrĩa Riyadh. Wow, God bless you. Ĩni. Nĩ kũnyitĩrĩra ciana icio. Akĩrĩ guo. Yeah. Mũthee Kĩgwaci arauga God bless you all. Thank you mũno. Yes, Gulf Queens hard working. Okay, sawa. Wanjiru Catherine arauga good morning Kameme Church. Yes. No kanitha. Ĩno nĩ kanitha. Ĩ nene ĩ. Ĩ nene biũ. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩtarĩ boundaries. Ndĩrĩ. Ndĩrĩ walls. Ndĩrĩ mĩhaka. Ĩno ndĩrĩ Ĩtagwo mĩhaka. church without walls. Ĩno ndĩrĩ mĩhaka. Na mũndũ ũgwĩtwo Gladys Kim, Ruth Nyambura, Susan Mwangi, thank you mũno Lucy Mumbi, Wambui Jimmy, good morning. Yes. Sarafina Kinyanjui onake arĩ o kuo. Na Mwangi Sofia kũrĩa Kangemi. Yes. Nĩ ararathimwo nake. Yes. Andũ nĩ aingĩ mũno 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 no tũrĩ mũno gũthoma ciothe. Yes. Na Elizabeth Kiogora arauga haleluya, wewe ni Mungu mtuliza bahari. Ĩni. Na mũndũ ũgwĩtwo Sylvia Benson na Susan Mwangi othe magĩtwandĩkĩra kũrĩa rũthingo-inĩ rwa Kameme FM official na ngacokia ngatho. He mũthuri wĩtagwo Makũmbĩ nĩ kũruga arugaga harĩa Lumumba Drive. Wow. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte kuona ciana cia ndigwa nĩwe wacirugĩire irio. Lumumba Drive. Harĩa Lumumba Drive ũngĩingĩra wethe Msafiri Caterers. Ũgũkora kanda ĩho njerũ mũno ĩtagwo Makũmbĩ. Ehe. Wow. Madam Caro nake akoragwo kũrĩa Kamiti Maximum Prison. Yes. Na mũthuri wĩtagwo Timothy akoragwo kũndũ gwĩtagwo Munyeki, etagwo Timothy Thiong'o wa kũrĩa Olkalao Munyeki. Olkalao. My two brothers etagwo Joe wa Nyumbani Concept na mũndũ ũgwĩtwo Nderitu. Thank you so very much for tuning Tũrarĩ in. ona ũira acio. Ĩĩ, acio matitĩraga. Nĩ ũkĩri tene. Nĩ ũkĩri tene. Na ũkona andũ acio mena kambuni nene mũno, mena gĩtũmi gĩothe gĩa gũkoma. Na nĩ megũkĩra mahoe. Ĩĩ, na nĩ megũkĩra manyitanĩre hamwe na ithuĩ tũhoe. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ ũngĩ ũtangĩhakia Na kinya we- redio thaa ici. Ĩĩ, na we ũrĩ ũkĩra inya. Na ũmenye harĩa ũrĩanjia gwetha icembe. We. Ĩĩ, acio nĩ athuri nĩ ũraigua nĩ millionaires no marokĩra thaa 10. Wow. Ĩĩ, nĩ reke twĩrute nao. Nĩguo. Nĩgetha Ngai agĩthiĩ na mbere gũtũteithia. Yes, tũkeruta na andũ ta acio. Kabisa. Amen. Tũkoragia ũhoro wa gũcokerera Ngai. Ĩĩ, nĩ kũririkana. Yes. Ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Ũkera Ngai mehia makwa nĩ maingĩ Ĩĩ, nĩguo ma. mũno. Ũkamaumbũra. Nona Daudi. Daudi rĩ, arathi mbere ya Ngai akamwĩra nyũmbĩra ngoro njerũ. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩrĩgwĩtigĩraga, Yes. ĩrĩa ĩrĩkwĩhokaga, ĩrĩa ĩrĩkũrũmagĩrĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, arera Ngai nyũmbĩra ngoro ĩno yakwa ti njega. Ĩĩ, ndĩgwathĩkagĩra Ĩĩ, ĩno. mũndũ ũcio nĩ aretĩkĩra mehia make Ma mothe. nĩguo. Akametĩkĩra mothe, akarũgama akamwĩra nyũmbĩra ngoro njerũ. Yes. Ngoro ĩrĩa ĩrĩgwĩtigĩraga. Ĩĩ, nĩguo. Ngoro ĩrĩa ĩrĩkwendaga. Na rĩu tondũ nĩ mwaka mwerũ, nĩ wega kũgĩa na a new beginning. Yes. Ũkera Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ma mũtũrĩre wakwa ndũrarĩ mwega Ĩ ma. na ndinathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no rĩu nĩ ngwenda ũnyũmbĩre ngoro njerũ. Ĩ ma, nĩguo. Nĩ ngwenda kwambĩrĩria werũ nawe. I want you to give me a new beginning. Very true. Ta maka Ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩ na Musa rĩ, Musa agĩkua. Ĩĩ. Ĩgĩgĩtuĩka kĩambĩrĩria kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Ĩĩ. Joshua ararĩ o kũu ĩkanda ya moko. Yes. Ndarĩ rĩtwa. Na ararĩ mũndũ wa kwĩrwo tenyera. Ĩĩ. Ũka. Ĩĩ, one. Inama. Ngirĩra Inamũka. gatũrũme. Rehe kĩna. One. Nĩwe warĩ wa gũtũmwo. No rĩrĩa Musa akuire, Yes. Ngai akĩmwĩra, rĩu ndĩrenda gũkũhe a new beginning. Ĩĩ, nĩguo. Ndĩrenda gũkũhe a new beginning. Rĩu we nĩwe ũratongoragio. Yes. Rĩu nĩwe ũrĩtongoragia andũ aya. Ngai akĩmwĩra, o ta ũrĩa ndarĩ na Musa, Ĩĩ. noguo ngũkorwo nawe. Ma nĩguo. Ĩĩ, o ta ũrĩa ndarĩ na Musa nĩguo ngũkorwo nawe. Very Ũrĩa true. ũronaga ngĩka na Musa, nĩguo ndĩrĩkaga nawe. Ĩĩ, nĩguo. Ũguo I am giving you another beginning. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũrabatara tũhoe twĩre Ngai atĩrĩrĩ, Yes. he kĩambĩrĩria. Tondũ nĩ waheire Joshua rĩ, Ĩĩ. ona niĩ he. Yes. Ũkĩhe Daudi, ona niĩ he. Ĩ Daudi ahoya Ngai athaitha Ngai, Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha. Ĩĩ. Rĩhia rĩu nĩ amwĩrire rĩtikauma gwake. No ningĩ nĩ amwĩrire nĩ ngũkũiguĩra tha. Ĩĩ. Nĩ ngũkũiguĩra tha. Yes. Ĩĩ, punishment ĩrĩa ĩrĩa heo ndaheirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩkĩnyihanyihio at least. Ĩni, ĩkĩnyihanyihio ĩgĩcokio kwĩ rũrĩra rwake. Ĩĩ. Yacokirio kwĩ ndĩra. Yes. Ĩĩ, yacokio kwĩ ndĩra. Daudi rĩhia rĩrĩa ekire thiri-inĩ One. rĩkĩirwo mambarita igũrũ Ĩĩ. nĩ ciana ciake. Yes. Mambarita. Ĩĩ. Andũ othe makĩonaga. Mandagũthaitha. Rĩhia rĩrĩa rĩekĩirwo thiri-inĩ. Oire ũmwe wene. Ĩĩ. Moirwo ake atano. Oire ũmwe wene. Ĩĩ. Akĩgetha ake makĩoywo aya. Akĩreherwo in good measure. Press down. Overflowing. Shaken together and overflowing. Na akĩrwo we wathire ũkĩhingĩra nyũmba. Niĩ ngwĩkĩra mambarita igũrũ. Aku maratwarwo harĩa mũthenya barigici. Ĩĩ. Tondũ thira wa mehia naguo no nginya ũkĩrĩhwo. No Ngai no mwega nĩ tondũ nĩ ahotire gũthaitha Ngai. Yes. Ona macio mothe magĩkĩkaga Ngai akĩmũcenjeria ngoro. Nĩ kũmenya wĩ ũ Ĩni. thĩinĩ wa ũthamaki. Very true. Wagwa rĩ, Ĩĩ. ta rĩu ũngiumĩra bara ũnyoroke rĩ, ũgwe ndoro-inĩ ũikaraga hau. Ndũngĩũkĩra hau. Nĩ ũkĩraga. Ĩni. Ũkera ũkehurahura Yes. na ũgathiĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ kũrĩ angĩ magwĩte mũtondo-inĩ. Ĩĩ. Matingĩcoka kwĩ Ngai. Marauga rĩu no morire. Ũgakora mũndũ nĩ orire na ehitha. Ĩĩ. Nĩũĩ andũ aingĩ monaga mathĩna nĩkĩ? Nĩ tondũ wagwa Yes. handũ ha gũtenyera kwĩ Ngai Ĩĩ. nĩ kũra ũraga kuma kwĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ, na Daudi nĩ amenyete ndingĩũra rĩu haha Ĩĩ. no ndithire kwĩ Ngai ndenyerete. Ma nĩguo. Ũrĩa ingĩatema ihenya njũrĩte ngũtema ihenya njokete kwĩ Ngai. Very true. Na ikĩo arera Ngai njiguĩra tha thambia. Ĩĩ, nĩguo. O thaburi ĩyo 51 nĩ arera Ngai atĩrĩrĩ Ĩĩ. o we nĩ ũĩ rĩhia rĩrĩ Ĩĩ. kuma ndĩo nda ya nyina ya mami Ĩĩ. ndaciarirwo narĩo Ĩĩ, nĩ ma. ndahumbũria. 51. Ĩĩ. We Daudi rĩ Ĩĩ, arĩ mũndũ Daudi mũgĩ. nĩ amenyete hitho. Yes. Nĩ amenyaga ũhoro wa kwaria na Arĩ Mwathani. mũndũ mũgĩ. Arĩ mũndũ mjanjezi. Arĩ mũndũ mũgĩ biũ. Nĩ amenyete baba wao nĩ arĩ tha. Nĩ amenyete Ngai ũrĩa ahana. Kamũhari ga Tambĩrĩria mbere. 51 tũkũthomete kuma Ndĩrenda mũgwanja. wambĩrĩrie one. Nyambĩrĩrie one rĩu. eh? Yes. Njiguĩra tha Ngai. Nĩ waigua kiugo Ĩĩ. kĩrĩa ambĩrĩria. Ndanambĩrĩria atĩ maũndũ maingĩ. Aca. Ambĩrĩria wega njiguĩra tha Ngai. Ĩĩ ma. Na mũndũ ũrauga ũguo Ĩĩ. nĩ mũndũ ũragirĩka. Yes. Ti mũndũ ũratheka. Nĩ mũndũ ũragirĩka. Yes. Ehe. Njiguĩra tha Ngai. Ehe. Nĩ ũndũ nĩ ũnyendete. Ĩyo no korwo ndĩ mwĩhia nĩ ũnyendete. Ehe. Yes. Tharia mehia makwa Ehe. nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ. Ehe. Verse 2. Thambia mahĩtia makwa mothe Ehe. na ũtherie mehia makwa. Verse 3. Verse 3 kauga atĩrĩrĩ nĩ Daudi gũkorwo ndarehitha. Ehe. nĩ gũkorwo Ehe. nĩ njũĩ mahĩtia makwa Yes. ndaramahitha na Gũtirĩ hĩndĩ. na gũtirĩ hĩndĩ itaririkanaga mehia makwa. Nĩ waigua nĩ Ĩĩ. njũĩ mehia makwa na gũtirĩ hĩndĩ itaririkanaga mehia makwa. Yes. Nĩ wega onawe ũratũthikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa waririkana mehia maku thiĩ mbere ya Ngai. Tiga kwenda kũhitha mehia mbere ya Ngai thiĩ namo ũkĩmaumbũraga. Daudi aroiga nĩ gũkorwo nĩ njũĩ mahĩtia makwa ona gũtirĩ hĩndĩ itaririkanaga mehia makwa. Ehe, verse 4. Verse 4 kauga atĩrĩrĩ nowe wiki tu njĩhĩirie hatarĩ ũngĩ. Ĩĩ. Ti andũ ehĩirie nĩ Ngai. Yes. Na ngeka. Na ngeka ũndũ mũũru maitho-inĩ maku. Yes. Koguo we ũrĩ na kĩhooto gĩa Gĩa kũnjirithia kũnjirithia. na ndũrĩ na mahĩtia ũkĩnduĩra cira. Haya, verse 5 hau nĩho ndenda. Verse 5 ĩrauga atĩrĩrĩ ti itherũ niĩ ndaciarirwo ndĩ ona mahĩtia Ehe. ona maitũ akĩoha nda yakwa niĩ ndarĩ ona mehia. Ta thikĩrĩria ona maitũ akĩoha nda yakwa Ĩĩ. niĩ ndarĩ ona mehia. Ndaciarĩtwo mehia Mehia-inĩ. Mehia-inĩ. Daudi akĩgeria gwĩthamba akĩra Ngai ti itherũ niĩ ndaciarirwo ndĩ ona mahĩtia ona maitũ akĩoha nda yakwa Yes. niĩ ndarĩ ona mehia. Maitũ agĩka atĩa? Akĩoha nda. Akĩoha nda. Ũguo ndageria nĩ ngeretie gũcunguca statement ĩno mũno. Yes. Na ngageri kwĩyũria atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa Daudi oige ona maitũ akĩoha nda yakwa arĩ ona mahĩtia rĩ kĩarĩ kĩ? Gĩtũmi kĩa Daudi kuga ũguo na ngĩtuĩria ngĩkora mũthuri ũcio kinya rĩrĩa erirwo areheana kĩake ndarehire Daudi. Ĩ juthu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Ĩ, Jesse. Jesse. Ĩĩ. Rĩrĩa erirwo rehe ihĩĩ ciaku ũyũ ndarehirwo. Daudi ũyũ. Ĩni ndarehirwo. Na ndĩngĩkorwo ĩ mistake atĩ mũthee Ĩĩ. nĩ kũriganĩrwo. Jesse rĩrĩa arehire ihĩĩ ciake ndarĩ handũ arehire Daudi. Daudi. Ona Daudi agĩte mũnabii nĩwe ũramũria wĩna ma atĩ ndũrĩ na mwana ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ndũrĩ na mwana ũngĩ. Akĩririkana. Mũnabii nĩwe ũramũririkania akĩririkana kamahĩtia karĩa gakwa. Nĩwaigua ũrĩa ndageta? Ĩĩ, kamahĩtia. Kamahĩtia. Okay. Akĩririkana nĩ ndĩ kamahĩtia. Ĩĩ. I have a mistake. Yes. Reke go. Kego gĩũke. Kegoke ke rũru-inĩ. Ĩĩ. We ndarĩ handũ agekagĩra mathabu. Aca. Ona gatiarĩ ngoro-inĩ yake. Nĩkĩo karauga atĩrĩrĩ, ona nĩ ũĩ kinya maitũ akĩoha nda yakwa Ĩĩ. kwa arĩ o mehia Arĩ o mehia-inĩ. arĩ o mehia-inĩ. Ũguo kamũndũ gaka wagacunguca ũkona njĩra ĩrĩa konekire nayo Ndĩarĩ thaka. ndĩarĩ njĩra thaka. Ndĩarĩ njĩra njega. Gationekire na njĩra njega, na ikĩo kararĩra gakoiga, Ĩĩ. rĩhia rĩrĩ ona warĩona rĩ gwakwa, Ĩĩ, nĩguo. Ũmenye rĩumĩte o kũrai Kũraihu. Kũraihu. Ũndũ ũngĩmenya mũthee kana nake kũrĩa onire kamũndũ. Kana ekire o gĩthemba kĩa ya Iburahĩmu. Gĩkĩ kĩa Iburahĩmu. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ karoiga ona maitũ akĩoha nda yakwa kwarĩ o mehia-inĩ. Nĩ ũhũthũ, no nginya tũrũe mbere kũmenya. Kamwana gaka mũthee arariganĩrwo Ĩĩ, nĩkĩ? kakariganĩra. Ha, Gatirĩ ngoro-inĩ yake. Gatirĩ. Na nĩ ũramenya na nyanake. Ĩĩ, no Arerwo ngarũ. arerwo rehe anake, akarehe Yes. nyanake ciake ciothe. Ah, kwanja Ikara Bible- raini hau. Bible imetaga handsome. Handsome. Handsome men. Agaciara raini hau. Ĩĩ. No karĩa karĩa karĩa. Kamahĩtia karĩa. Kariganĩra. Kinya arageria kũrio nĩ mũnabii, ndũrĩ gũtirĩ na mũndũ ũngĩ. Agethũa mũtwe. Akaririkana. Keho. Nĩ ndikana rĩrĩ Naroko. Naroko. Nona na harĩa Na Ndumberi. ndigateithagia. Nona na harĩa Ndumberi. One ikinuri. Na hau. No kagĩrwo. Ĩĩ. Aya ũngĩ akauga nũĩ nĩkĩ itathiaga Kasarani? Ĩĩ. Tondũ nĩ kũrĩ kamũ. Nĩ kũrĩ kamũndũ. Rĩu nĩkĩo ũraigua Daudi akiuga atĩrĩrĩ, ona ingĩ mami angĩkoha nda yakwa rĩ, twarĩ o mehia-inĩ. Ĩĩ, nĩguo ma. Nĩ ndatitikithĩtio. Mehia mbanĩirie na monda. Ĩĩ. Kumia kinya rĩrĩa ndaconcivagwo, Ma ũndũ nĩguo. ũyũ watũire mbere yakwa, na nĩkĩo arauga ndiriganĩirwo. Ũndũ ũyũ ũtũraga mbere ya Mbere yakwa. Mbere yakwa. Ndiriganagĩrwo nĩ mehia makwa. Very true. Ĩĩ, matirĩ mauma mbere yakwa. Na ndarahitha. Ĩni. Nĩ kũ expose. Of course. Gũkĩrĩ andũ maingĩrĩte mehia-inĩ nĩ tondũ wa mĩthingi Ĩĩ, ya nĩguo. kwao. Ũgakora mũthingi. Andũ nĩ ahunjia bamĩrĩ ng'ima. Ma. Nĩ ahunjia. Na nĩ ega. No nĩ marĩrĩ igerio rĩrĩ. Nĩ harĩ ga crack. Kamwe tu. Mangĩona skati. Reke ngwĩre. Ona mathabahu igũrũ. Kinya gĩtĩo gĩothe kĩgũaga thĩ. Ĩĩ, ma nĩguo. Kĩgũaga thĩ Very gĩtĩo true. gĩothe. Ona skati. Na warora ũkona gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa family. Ma nĩguo. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ kũrũgama ta Daudi Ma nĩguo. gũthaitha Ngai. Ngai he kĩambĩrĩria kĩerũ. Ta Daudi haha nĩguo eraga Ngai, he kĩambĩrĩria kĩerũ. Ma nĩguo. Na amwĩraga njiguĩra tha. Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũkũnduĩra. No ndahoya tha ciaku. Ĩĩ, ma. Njiguĩra tha. Hallelujah. Ona ũkĩnduagĩra mehia. Njiguĩra tha. Ũcoke. Ũcoke na harĩa. Ĩĩ, mama. Wone. Ĩĩ. Harĩa Tikwenda gwakwa. harĩa twambĩrĩirie rũgano rũrĩkũ. Rora mũthingi ũyũ. Ĩĩ, ma nĩguo. Ta ũrore haha nĩguo arera Ngai, njiguĩra tha. Njiguĩra tha. Mũthikĩrĩrie chini ambĩrĩrie kwĩra Ngai njiguĩra tha. Ĩĩ, ma nĩguo. Ĩra Ngai akũiguĩre tha. Oh, yes. Aririkane gĩtina-inĩ kũrĩa woimire. Daudi nowe ugaga ririkana ihiga-inĩ harĩa waicũhirio. Ĩĩ. Kware. Kware ĩrĩa woimire. Rĩu tamaka kware nĩ ciaragia. Ciaragia. Nona kware ci kũrĩa rũthingo-inĩ. Nĩ ciaragia. Nĩ kware. Nĩ kware. Ĩĩ, ũkona nĩ kware ĩraria. Mabiũ. Ĩĩ, ũgakora mũndũ ũcio e wabici. Ũkarora ihiga rĩu nĩ rĩa ndaruo biũ. Ĩĩ. Anyararirwo. Kinya nĩ arĩa nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ wabici ũgakora mũndũ arakwĩra atĩ kinya mũirĩtu wa cai. Amũhĩtũkagia cai akahe angĩ. Ndangĩmũhe. Ndaramuona. Ndaramuona, ndaramũtambũra. Mũndũ ũcio wamũthikĩrĩria kinya agĩ complain ũkona ũyũ ti kawaida, ĩno nĩ kwa Nĩ kware. Nĩ kware ĩna thĩna. Nĩ kĩnyararo. Kware. Nĩ nyume thutha nĩ maũndũ. Oh my God. Nĩ nyume thutha nĩ mbara. Ĩĩ, nĩ ma. Rĩu ũmũthĩ tũhoe. Na tũhoe mehia andũ aya merire. Ĩĩ, nĩguo ma. Mũndũ erire wĩhia wake. Tiga Nĩguo. kũhitha waganu waku. Tiga kũhitha mahĩtia maku. Maumbũre. We are Nĩguo. in a new beginning, a new month. Yes. Nĩ hĩndĩ ya gũcokerera Ngai. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ hĩndĩ ya kwĩrira mehia maku. Nĩ hĩndĩ ya kwĩra Ngai njiguĩra tha. Oh, yes. Na ndũkariganĩrwo njĩtagwo Apostle Teresia. Very true. Kũrĩa Kasarani kwa DO. Kwa DO. Hau nĩho kanitha ũrĩ. Bas. Na gũkũ Nairobi ngoragwo haha nyũmba ĩno ĩtagwo Dynamic Mall. Ĩĩ, Dynamic O Mall. kuma thaa 6 Ĩĩ. kinya thaa 8. Thĩinĩ wa lunch hours. Ĩĩ, lunch hours. Na mũndũ ũkwenda kũnyona. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo hotaga kũmuona one on one. Very true. Deliverance service. Mũndũ ũraigua hena gakoma. Ĩĩ. Kandaimono. Kandaimono. We did. We Karenda did it. kuma. Karutagwo Jumatano. Yes. O muthenya wa Jumatano. Every Wednesday. Harĩa Kasarani. Mũndũ ũraigua ena kaũndũ arenda kũhoerwo, o muthenya wa Jumatano nĩguo tũkoragwo harĩa Kasarani. Ũmũthĩ ndũgetĩkĩre kũhitha wĩhia waku. Aca. Ndũgetĩkĩre kũhitha waganu waku. Ndũgetĩkĩre kũhitha thĩna waku. Ũmũthĩ umbũra, umbũra. Ĩra Ngai, ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kumbũra waganu wakwa. Ĩma nĩguo. Nĩ ndĩrenda kumbũra mahĩtia makwa. Nĩ ndĩrenda kumbũra ũru wakwa, arĩa mũraumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Ĩ, Ũka nĩguo. backslide. Very true. Rũcinĩ rwega, nĩ ndĩrenda gũkũhoera ihoya nĩgetha ngũcokie kwa Ngai. Oh yes. Kwa Ngai nĩ kwega. Kwa Ngai nĩ kwega. Niĩ Ma. nĩ njũragia karĩtĩ, tũngiuma wega-inĩ wa Ngai tũthiĩ Tũthiĩ kũ kũngĩ ma? Tũthiĩ kũ? Ĩno gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩona thayũ na Ĩ, gĩkeno thayũ na gĩkeno tiga he Mwathani. Na kũiganĩra. Na gĩkeno gitũ gĩtinditamainagwo nĩ kĩrĩa twĩ nakĩo. Ĩ, mũhuko. Ah, ah. Gĩkeno gitũ gĩtiumaga mũhuko. Gĩkeno Gĩkeno gitũ kiumaga Na nĩguo. gũkorwo atĩ nĩ tũĩ marĩtwa maitũ nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. That is it. Atĩ tũrĩ agai a muoyo hamwe na Kristo Jesu. Ma nĩguo. Na atĩ ithuĩ nĩ tũrũgamĩrĩire ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Hallelujah. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ngoro yakwa ĩkene. Njĩraga andũ, thakame yakwa ĩhũraga ndaririkana Ngai nĩ anduĩte matigari Ĩ, ma nĩguo. ma generation ĩno. Ndaririkana Ngai nĩ anduĩte mũmũrũgamĩrĩri in this generation. Amen. Na ngoya moko ngera Ngai, "I will serve you in this generation." Very true. Rũciaro-inĩ rũrũ niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kũrũgama nĩgetha ngũtungatĩre. Ĩma nĩguo. Ũguo kĩama kĩnene kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ gũkorwo nĩ twĩtanĩtio na Kristo Jesu. Oh yes. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩnene. Hatirĩ ũndũ tanganja. Ĩtagwo Apostle Teresia Njenga kuma kũrĩa Synagogue of Hope, mwena wa Kasarani, hakuhĩ hadiũ. Tũngĩtiga hadiũ menye tikuo, nĩ hakuhĩ hadiũ. Tũreke twambe tũingĩre wonjoria-inĩ hanini, nyambe ngũmenyithie maũndũ merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app, nĩ tondũ ĩno nĩ app rĩu yũkĩte na njĩra njega mũno. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ? Ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. K24 Plus app. Ũrathikĩrĩria Kameme, Kameme nĩ kayũ kamũingĩ, Kameme nĩ mwakaigua, ĩĩ twakaigua, Kameme nĩ mwakaigua, ĩĩ twakaigua, mwakaigua mwatwĩra atĩa, twaigua tũreroka na tũigua tũiganĩire. Kameme. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Nyũmbĩra ngoro aya ya gwĩtigĩra kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, no wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye, agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku no nene waku na hinya waku. Ngai, nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani. Nĩhoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani. Nĩhoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Itangĩrĩ na roho waku mũtheru, ndingĩhota gũkũmenya Mwathi wakwa. Ndeithia. Ndeithia kwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu, nĩguo roho waku atũũre thĩinĩ wakwa. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra, nyũmbĩra ngoro, oh, eh. Ndayakwaga gwĩtigĩra maũndũ ma thĩ, no ngwĩtigĩre Mwathani we mũnyũmbi. Ũndeithie nyũmĩrĩrie kinya mũthia, mũtũrĩre ũyũ nĩguo ndikanaconoke. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Kabisa, nyũmbĩra ngoro njega Mwathani, ngoro ya gũgũtungatĩra, ngoro ya gũgwĩtigĩra, ngoro ya gũgwathĩkĩra. Etagwo PJ Congo, rwĩmbo rwega mũno atĩ nyũmbĩra ngoro njega. Rwĩmbo rwega rũu. Rwĩmbo mũno. Ngai amũrathime mũno mũndũ ũcio wa Ngai. Koragwo kũrĩa Texas. Athire Texas. Thire kũrĩa Texas. Wow. Akoragwo kũu na ndungata ya Ngai Apostle Esi. Oh. Mr. Muthoni. Wow. Ĩĩ, na angĩ aingĩ. Ĩĩ. Na nĩ magĩkoragwo me supporters mũno a tabarĩra ĩno. A rũcinĩ rũrũ. A rũcinĩ rũrũ. Ngai amarathime mũno. Amen. Twaigua kiugo kĩega mũno kũgerera ndungata ya Ngai Apostle Teresia, na nĩngwenda tũkorwo tũkĩhoya nĩ tondũ waku we ũrauga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ Yes. nĩngwenda gũcenjerio mũtũrĩre. Nĩngwenda kũhonoka. Nĩngwenda ngoro yakwa ĩcenjio. Nĩngwenda kwĩhoka Ngai. Kwĩhoka Ngai makĩria. Ĩĩ nĩguo ma. Tondũ ona ũngĩheo thĩ ĩno yothe. Ĩĩ, ĩtuĩke no yaku. ũkaga muoyo. Bure kabisa. No bure kabisa. Nĩ kaba kwĩhoka Ngai. Ma nĩguo. Kaba gũcũthĩrĩria Ngai. Na nĩ kaba kwĩyũria ndũraga mũtũrĩre ũyũ nĩ ũndũ wa kĩ? Yes. Baida ya mũtũrĩre wakwa nĩ kĩ? Ti kaba ingĩcarenda kwĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ndĩrenda kwaria nawe mũthikĩrĩria wakwa. We ũranjigua ũrauga atĩrĩ, Apostle, niĩ nĩ ngwenda gũcokerera Ngai. Niĩ nĩ ngwenda gũcokerera Ngai. Rĩngĩ ona ndũrĩ wahonoka, ona ndũrĩ wamenya ũhoro ũyũ wa ũhonokio twaragia nĩ ũrĩkũ. Rũcinĩ rwega, ũmũthĩ, mwaka mwerũ, Ngai ũguo aratũheire a new beginning. Nĩ ngwenda wĩneane kwĩ Ngai. Commit yourself again to God. Make a new commitment. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cokera thutha wakwa. Mwathani Jesu, ndoka mbere yaku ndĩ mwĩhia, thambia na thakame yaku, ndua mwagĩrĩru mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ nĩ ndatua itua rĩa kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ke ngũhe good news. Yes. Kũgerera ciugo icio cia kanua gaku, rĩu nĩ wahonoka. Amen. Kũgerera ciugo cia kanua gaku, rĩu nĩ wandĩkwo rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo. Amen, nĩguo. Na wathario kuma ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ. Reke rĩu twĩtĩkie Ngai hamwe nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wa arĩa marathikĩrĩria, arĩa maraiga atĩrĩ, niĩ nĩ ngũcokerera Ngai, niĩ nĩ ngũiga mĩrigo yothe thĩ nĩgetha nũmĩrĩre Mwathani ũyũ wanjĩtire. Oh, yes. Nĩgetha nũmĩrĩre Ngai ũyũ wambĩrĩirie ũndũ mwerũ thĩinĩ wakwa, ũyũ ũranjĩra ndiganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, njũthĩrĩrie nyone ũrĩa areka. Ũyũ Ngai nĩ ngũmũrũmĩrĩra, ũyũ Ngai nĩ ngũtua matua mega ma kũmũtungatĩra. Ona nĩ kũrĩ andũ angĩ Kariti morĩtwo nĩ hinya nĩ mbara iria maragereire 2021. Ĩma nĩguo. Kwĩna mabutirwo mawĩra, Ĩĩ. kwĩna monete mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa corona, Very true. ona magakinya kũnyarirĩka mũno. Ĩma nĩguo. Rũcinĩ rwega nĩ ndĩrenda wĩtĩkie Ngai, nĩ ndĩrenda wĩhoke Ngai, wĩhoke mũtharaba. Yes. Tondũ ithuĩ igai ritũ Nĩ Kristo Jesu. Igai ritũ nĩ Ngai witũ ũrĩa ũtũiguagĩra tha Oh, yes. na ũrĩa ũtũkinyagĩria wega wake. Amen, nĩguo. Njĩtĩkĩria rĩu ngũhoere. Amen. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Baba, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa andũ aku aya metanĩtio na rĩtwa rĩaku, aya marakũrĩrĩra rũcinĩ rwega, Mwathani, nĩ tondũ nĩ manyarirĩkĩte, nĩ morĩtwo nĩ hinya, Mwathani, makagerera maũndũ maingĩ maritũ. Rũcinĩ rwega, Mwathani, nĩ ndagũthaitha nĩgetha ũririkane andũ aya, Mwathani, ona nĩ kũrĩ matua matua kũhonoka, Baba, gũtũũria ũthingu waku na gũikara njĩra-inĩ ciaku. Othe ndamaneana moko-inĩ maku rĩu, Ngai. Ndamatigithũkania na mbara na wĩra wothe wa ngoma. Ndamatigithũkania, Baba, na mĩcare yothe ya Shaitani, Baba, kũrĩa ngoma aramatuĩrĩire kũmanyarira. Nĩ ndahoya rĩu ũmanyamarũre, Mwathani. Nĩ ndahoya rĩu ũmaiguĩre tha, Ngai, ũmakinyĩrie ũtugi waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Baba, cũthĩrĩria kũrĩ na ciana, Baba, arĩa morĩtwo nĩ hinya, Mwathani, maraikĩtio irima rĩa rĩũrĩro. Ngai Baba, nĩ ndahoya ũmaririkane. Nĩ ndahoya tha ciaku rũcinĩ rwega. Ona nĩ kũrĩ maratua matua makoiga, nĩ ndĩragereire njĩra itararĩ njega thikũ hĩtũku, no rĩu, Mwathani, nĩ ndĩrenda gũkũrũmĩrĩra, nĩ ndĩrenda kũrũmĩrĩra nginyo ciaku. Ngai, nĩ ndahoya tha ciaku rũcinĩ rwega. Nĩ ndahoya ũtugi waku, Ngai. Nĩ ndahoya, Baba, ũririkane andũ ayo mairigĩre, Baba, na ũtugi waku ũgĩe igũrũ rĩao, Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa mũthingu, nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ kwĩna marathikĩrĩria, mawĩra nĩ mathũkĩte, biacara ciao ikaharagana, Mũthamaki, ona angĩ magabutwo mawĩra, Mũthamaki, ona angĩ marageria gwetha gĩkeno gĩa gũtũra, Mwathani, ona angĩ nĩ maroiga kaba kwaga gũtũra, kaba kuma thĩ ĩno. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, rũcinĩ rwega nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa ngoro ĩno. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ĩtĩkĩra kũingĩrĩra, Mũthamaki mwega. Kũrĩa gũtarĩ njĩra ũgĩe kũgĩe njĩra, kũrĩa kwĩ nduma kũgĩe ũtheri. Baba, aya marabatara mawĩra mahe, aya marabatara biacara mahe, Mwathani, matheremie, Mũthamaki mwega. Baba, tura njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, wĩyonanie Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Tũma andũ aya mũthenya ũyũ ũgĩtuka ũtuke mena wũira, Baba, mena testimony ya mawĩko maku, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ, Baba, nĩ wĩgocithagia, ũkawĩgocithia rũcinĩ rwega, ũkahe andũ aku kĩrĩgĩrĩro kĩerũ, Ngai. Ona acio maroiga kaba gũkua, rũcinĩ rwega ndametĩrie hinya wa gũtũũra, ndametĩrie gĩtũmi gĩa gũtũma matũũre rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamakũmĩra roho ũyũ wa suicide, roho ũyũ wa kwenda kwĩgera ngero. Baba, nĩ ndamakũmĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, marũĩrĩre no meke wega wa ũmonie wega waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Wow, thank you so much, Apostle. Asante. Na no wega gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria atĩ wĩtagwo Apostle Teresia Jenga. Njĩtagwo Apostle Teresia wa Irimũ wa Njenga. Na nyumĩte itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa ha DO. Oh, yes. Na kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church. Amen. Kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church. Na ibada itũ ya kiumia nĩ ĩkoragwo ĩ thaka. Mũno. Na rĩu nĩ ndĩrenda gũkwĩra ndwĩrĩga. Ndirigana nĩ ngwenda Nĩ gũka. ũrabatara gũka nĩgetha thikĩrĩria aya itũ mũthenya ũmwe tũmemerekie twĩ Nĩguo. kũu. Ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩmwe kwa ĩmwe. Kuma kanitha-inĩ wa Ĩĩ, Synagogue nĩ of wa Hope Church, Synagogue of Hope. Kameme FM. Mũthenya ũmwe. Ĩ harĩa Sunday service nĩguo ndĩrenda kũma invite Sunday service kumia 3:30 gũthiĩ na mbere. Tũkoragwo harĩa ibanda-inĩ. That is O good. mũthenya wa Jumatano naguo rĩ, ngoragwo heanĩte kanya kwĩ mũndũ ũrĩa ũraigua niĩ ndĩna ibataro rĩakwa kĩũmbe Ĩ, nĩguo. na nĩ ngwenda gũkahoerwo nĩ apostle. Amen. Kwĩna ũngĩ ugaga atĩrĩrĩ, ti bataro, ndĩrenda kwaria na apostle, Ĩ, nĩguo. gũikara thĩ njarie. Acio ndĩmaheaga mũthenya wa Jumaine na mũthenya wa Ramithi. Mũndũ ũraigua nĩ ekwenda kwĩitũrũra, Ĩ, nĩguo. aranĩri nani Very true. every Tuesday and Thursday. Ĩ, nĩguo. Nĩguo njĩkaga ũguo. Oh, yes. No mũthenya wa ũmũthĩ ndigũkorwo kuo tondũ twĩna mathiko harĩa Gĩkũyũ. Twĩna mathiko, kwĩna famĩlĩ ya DK. Famĩlĩ ya DK makoragwo harĩa Waithaka Kĩrigũ, na they are my in-laws, nĩ in-laws yakwa. Na nĩ tũtigĩtwo nĩ mami witũ kũu. Wa DK. Kana Naomi Wangari nĩ atũtigĩte na tũrathiĩ kũmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ harĩa Gĩkũyũ. Harĩa PC, nĩ PCA kaburi ya, Kũrĩa- ya Alliance. Ya Alliance harĩa ũguo. Hau niho mathiko megũkorwo. Ũguo ndĩrenda kũruta pole ciakwa na rambirambi kũrĩ family ya wa Karanja, na nyambĩrĩre na Karanja. Karanja nĩ my in-law. Kũu nĩkuo my sister ahikĩte. Ah, okay. No my sister nĩ akĩhurũkire na nĩ I still value that family very much. Nĩ ndĩmendete Kabisa. na ngamatĩa tondũ nĩ matuĩkire ta aciari aitũ na magĩtuĩka brothers and sisters. Ũguo ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũma nĩ tũrenda tũmahoere Nĩguo. na Ngai witũ ameke wega, mahorerie. Amen. Tũgĩthiĩ kũhurũkia mama. Ngai aromahe thayũ. Na on that note, ndĩna mũtumia tũrathiĩ kũhurũkia korwo nĩ reverend, ararĩ reverend, etagwo Reverend Jacinta Nyamwĩtha kuma kũrĩa Gatũndũ North. No araikaraga harĩa Kĩamũmbi. Nĩ nyina wa Wini. Wini nĩ mũrata wakwa mũno. Na tũgũgĩthiĩ kũmũhurũkia ũmũthĩ kũrĩa kĩarĩa Gatũndũ North. Rĩu family ĩyo, Ngai amahe thayũ na agĩthiĩ na mbere kũmeka wega. Ah, thank you. Na ngona kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Lydia wa Mathai akauga nĩ arathimwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Na my sister ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Indiana, Indiana. etagwo Ann mwarĩ wa Kariuki. Ah, kũrĩa Indianapolis. Indianapolis. Na twĩna mũndũ wĩtagwo Monica Mbukinya, nake akoragwo Denver, Colorado. Denver, Colorado. Kũrĩa Koragwo nĩ Colorado. United States. Kũrĩa nĩ United States Na of nĩ America. tũrageithio nĩ kairĩtu getagwo Fresia Nyambura kuma itũra rĩa Ndenderu. Karanjĩra atĩrĩrĩ, that was a beautiful sermon na mũgeithĩke mũno. Twageithĩka na twakena. Ge kũrĩa Ndenderu na nĩ kamũheshimiwa mtarajiwa. Kerutĩrie karuti wĩra ĩ. Nĩwe nĩguo. Mũheshimiwa mtarajiwa. Wĩkĩo rĩ. Itũra rĩa Ndenderu. Wĩkĩo ndaga mũthambia. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ tanganja. Thank you so very much, Apostle Teresia. Amen. Nĩ ndakena na ndacokia ngatho, na nĩ ihoya rĩakwa na mwĩhoko wakwa atĩ ona kiumia tũrorete, Ngai nĩ agatũhũthĩra na njĩra ya magegania mũno mũno mũno. Kwĩna mũndũ ũretwo Ben Glory. Mũhũri wa mbica. Mũhũri wa mbica. Ĩ, woma. Arauga atĩrĩrĩ, ngeithĩria my twin brother etagwo Kim. Ũguo Ben Glory nĩ arĩ nĩ arĩ Kim, twin brother. Nĩ ũrĩ twin brother. Ĩĩ, atĩ kũrĩa Naivasha, etagwo Kim e Naivasha, na hena Lizzy e US, USA. Na Lucy rĩ e Girigiri na aciari me Naivasha. Nyondia na Botop, no amenya nĩ brother ya Botop. Ĩ, akorwo brother ya Salim Botop. Botop, ĩĩ, me kũrĩa Nĩ andũ a Naivasha. Naivasha. Kabisa, thank you so very much, na nĩ twakena. Mũthuri wĩtagwo ithe wa Njoki kana mbũrũ wa Ngaita akoragwo kũrĩa Kawangware thoko. Wa Ngaita. Anjĩraga thoko makoragwo mekĩrĩte rĩ- iguaga no kameme kũrĩa mwena Acio ũrĩa. nĩ andũ a 46. Yes. Nĩ Nĩ ũĩ ũguo? 46 rĩu acio. Ĩĩ, acio nĩ a 46. Ah, Ngaita rĩ. Ĩĩ, ni. Nĩ harĩa 46. Nĩ 46 harĩa thoko. Ĩĩ, ni erutĩri mũno. Na twĩna ahũri a biacara othe a thoko ya Gĩthũrai, Ngai aromũrathima. Amen. Atwarithia othe a nduthi handũ hothe nduthi cia rũma, nginya nduthi ciho ci harĩa Naikuru, ndarĩ Naikuru he handũ metaga Polo Center. Polo Center. Ĩĩ, Polo Center. Makuagĩra hau. Ngai amũrathime. Ndereba ciothe cia matatũ. Yes, arĩa me kameme-inĩ thaa ici. Magĩkĩrĩra meme, angĩ nĩ a Mororaini, angĩ nĩ a 2NK, angĩ maumĩte Angĩ nĩ na a gũkũ Thĩka. Mĩrũ, angĩ nĩ a Thĩka. Ngari ciothe na ndereba ciothe inyuĩ mwĩkĩrĩte kameme, Ngai Amen. aromũrathima. Ngai aromarathima. Amen. Mũirĩtu wĩtagwo Ngenia B kana Shiro wa Naivas Kubwa ananjĩra marorete mathiko ma baba wa cambiki ũmwe witũ wa kameme, etagwo Shegenje C wa Silver Mist Garage Kangema. Kenya Njerũ, Mũrang'a. Kũu kwĩna marĩtwa Kũu maingĩ. kwĩna marĩtwa maingĩ, ona nĩ ndarigwo nĩ Nĩ rĩrĩkũ methe tũkuoya. rĩmwe. Methe rĩmwe, mau nĩ maingĩha mũno kinya mũndũ arigwo nĩ rĩrĩkũ ekuoya. Reke tuwe rĩu rĩa mũico ĩ. Rĩu rĩa rĩrĩ rĩa Kenya Njerũ, Mũrang'a. Ĩ, Kenya Njerũ, Mũrang'a. Ĩ, Kenya Njerũ, Mũrang'a. I Nĩ know. rĩ sawa. Samuel Karura Kamunya kana Peter wa Ngoigwa, Lydia wa Mathai, good morning. Lydia wa Comply nake akoragwo kũrĩa mzee wa nyama. Birthday yakwa yarĩ Friday, anjĩrire ũka. Ĩ, akĩnjethera gĩcogo kĩnene mũno. Akĩnjĩra thiĩ ndĩe. Kwĩna Timothy wa Orokarau. Mũnyeki. Yes. Nĩ wamũnyita? Ndamũnyita, mũthuri mũrata wakwa mũno. Ĩ, akoragwo Nĩarauga Mũnyeki. tũgeithĩke. Wagaconi nake no ũngĩ ũkĩraga rũcinĩ tene, endagia nguo harĩa Moi Avenue. Okĩraga ũtukũ. Yeah, ũkĩraga ũtukũ. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Nyaga wa Donak Survey na mũndũ wĩtagwo John Gary Philip. Yes. John Gary Philip akoragwo na bucĩrĩ. Ehe. Ndagĩka o yothe no ũigue ndũmanĩirwo mani. Mani. Yeah, Bucĩrĩ ĩkũ? Na higo ĩtagwo Wananchi Butchery, cikauma o Kĩrũgũya. Ciuma o Kĩrũgũya? Yeah, ikauma Kĩrũgũya, igoka ikĩigagwo harĩa Gĩthũrai. Wow. Nĩ wendo mũnene mũno mũthuri ũcio akoragwo naguo. Kabisa, thank you so very much, na we are looking forward for next week on Yes, Monday, asante. nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Na But kũhoera bũrũri. Na kũhoera bũrũri. Actually tũraugire Monday tũrĩa Monday dedicate nĩ ya bũrũri. Ĩ, kũhoera bũrũri witũ, nĩ tondũ tũrorete gĩthurano. Nĩguo. Na tũtikahoya July. Na tũtikahoya Tũkwanjia thaa July. ici. Tũranjia thaa ici. Ĩ, mĩthingi twenje thaa ici. Ĩni tũtigweterera ithuĩ atĩ kure nĩgetha twethe maburi. Tũgũkorwo twĩ na mob standby just in case kabisa. Gwa kameme kau ka mũingĩ, itigarĩtie ndagĩka 7 ciĩhande thinacara. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Ekĩte manene akagegia ngoro yakwa, ngwenda kũina rwĩmbo rwake ndĩmũtũgĩrie. Ngoro yakwa ĩrorĩtwo nĩ hinya kainama, ũtugi wake no ũratiganĩte. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Ndanarĩra mũno ngĩthaithaga mwathani, ngona ihoya rĩakwa ta rĩariganĩire. Hĩndĩ ĩyo thũ ciakwa ing'etheire nama, ikĩũragia rĩu Ngai wake kũ? Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Nĩma nĩmenyete kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gwathera Ngai agakwamũkĩria, agatema njĩra maũndũ makagĩra, ũguo nĩguo ekĩte na nĩma nĩ mwega. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Rĩu ingĩkiuga atĩa ndĩ mbere yaku awa, tondũ wega waku nĩ ũneneheire, o nginya ngarigwo ingĩkũrĩha nakĩ, gũtũra ngocaga rĩtwa rĩaku baba. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga nĩ makũgegania, ndahana ta mũndũ. Ngai nĩ mũtugi, maũndũ marĩa ekaga Ĩtimakũgegania, ndahana ta mũndũ. Kabisa, Ngai witũ nĩ mũtugi. Yes, Ngai witũ nĩ mũtugi na maũndũ marĩa ekaga matihana ma mũndũ. Nyambe ngũmenyithie megiĩ K24 Plus, na rĩu kwĩna app njerũ. Ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũngĩkorwo. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩrĩa ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus peke yake. Ndũkĩ download mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thimũ yaku gera Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku kabisa. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtirithania hamwe na niĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 10, na rĩu ndarora thaa yakwa ndĩrona thinacara ĩtigarĩtio ndagĩka 3, na ndagĩka icio 3 nĩ ciakwa niĩ na Karanja wa Digital tũkorwo tũgĩbanga nĩgetha tũkorwo tũkiumagara. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ Ngai nĩ atwarĩrie na njĩra ya magegania mũno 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 mũno. Na koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkũrathimwo nawe ũrotindia wega. Ngai arothiĩ na mbere gũgwĩka maũndũ manene, arokũhumba na riri wake, na makĩria ya mothe ndakareke kũgũrũ gwaku gũtirũke, na ndakareke ona hanini ũtuĩke wa kũingĩra mũtego-inĩ wa shaitani. Kĩrĩa nguga nĩ twĩre Ngai nĩ thank you. Until tomorrow, God bless you so much. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thank you nĩ kũrĩa Ngai ũtũrutĩte. Nĩ thank you, nĩ thank you. Thank you mũno Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ũgoci wothe in the name of Jesus. Na kwĩna mũndũ gũkoretwo akĩũria namba ya Apostle Teresia, nĩ 0722 337140, 0722337140 nĩyo namba ya Apostle Teresia, nĩ ũndũ wacio wakorwo makĩũria kũrĩa mtandaoni. Nĩ thank you, tiga nĩwe tũngĩrĩ kaburi nĩ Asante sana John Magi na mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Luthuli, God bless you so much. Mũndũ gwĩtwo Sami wa Karura Kamunya kana Kigamba, happy birthday Kigamba. Onginyagia muthenya wa rũciũ, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Rĩu ngorwo ngĩtigĩra gĩtĩ gĩkĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatonyo wa Mbũgua mena mũthee Kĩengei.